Kia moyo. Amen. Eni. Kwanyu mura iria atia? Tuniko horo. Kule mwana wa Thika. Just ningenu. Kabisa. Eni. Karibu sana nigetha ugitunengererie. Thank you. Ungenia indi mapema singekupenda kama mwenda, na mbona unanitenda miaka rundi miaka nenda. Ungenia indi mapema singekupenda kama mwenda, na mbona unanitenda miaka rundi miaka nenda. Dira imagine gathoni ndera toire nigwetereire, dira imagine mwendo ndera toire nigwetereire. Ndaririkanire ko situ ningwimonekoma, nare une wakendiga na wandiga matawaine, nare une wakendiga gathoni waigone muthuri ungi. Oyo wendo ndiendanaga kuroko mwathini kungeja, tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira. Ndumenyaga kana rucio rugakia wirwo ndukare, ndumenyaga kana rucio rugakia wirwo ndukaroke. Ukienda nande siragia wanyendete gukira mbeca, ijo ciondo wari wendo mathakame wari wa mbeca. Na nikio we wakendiga gathoni riria ndabutwo wira, na nikio we wakendiga gitumi nie ndabutwo wira. Oyo wendo ndiendanaga kuroko mwathini kungeja, tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira. Ndumenyaga kana rucio rugakia wirwo ndukare, ndumenyaga kana rucio rugakia wirwo ndukaroke. Oyo ti wendo wa mane kwenderio nyendagerio, mwisho wa mweri ndarihwo noguo nyonaga wendo waku. Na hindi ria itari mbia gathoni unjiguaga ndubia, ndanire tabunda gathoni ngucagie wendo waku. Ndahanire tabunda wegoko ngucagie wendo waku. Oyo wendo ndiendanaga kuroko mwathini kungeja, tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira. Ndumenyaga kana rucio rugakia wirwo ndukare, ndumenyaga kana rucio rugakia wirwo ndukaroke. Ndukare producer. Kori amarata yo mutumia ene kama nyinga tasokeko, ado wangu thende mutu ekyo jae ni ndi toreri
thina muci Jiguana taerirwa ri matoe na yondi ndiko nire maguru agakunjigua nyacoke kwao nie ndikamũgũthe ndĩmũmũkanie rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki Ni maitoe ateke nduraraga muci ugira wona ngari cia inyae ni arume mukarare mukinyo no ninge tondu kukwionera ni kwegara gukira kwiru riu ndamenya kabanyinga teni ndikamũgũthe ndĩmũmũkanie rũci mwĩhaki na ndweterere ni nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere ni nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki Kionya ndagarira nguinukanie ngakoro ngurire riboti Igwokera arũme aku ningũkanie ndikainuke ndimakore muci mwĩhaki ngamenya na ngakira nawe ugage atĩ ndĩkarimũ karimũ gaku nĩ gakiũhĩga rĩu wĩharĩrie gakũgere ngero rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki Ugamia no tuganirio oro mbake njuru ndiri muthire kumagaria ndige ni wahwiria ukonane na arũme cia rũngarũ mbake njuru aratayagĩrĩrwo ni kũmũnyone gĩkĩo mwaki-inĩ kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia nakĩo kĩũru nĩkĩo gĩteaga rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩre Ikumonia endo muike averi sitanukai anyonaga ngoro kainaina na nienda muonaga wananda anyonaga ngoro kainaina na nienda muonaga wananda Karibuni sana. Ikuri muthenya wa juma ndasiririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwona nĩ ena ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwona nĩ ena ciari Tũkĩmenyane onaguo mũthenya wa kiumia nyina wa Joyce nĩ akinyire oigaga ngwenda rũracio ĩkana nguue mwana oigaga ngwenda rũracio ĩkana nguue mwana Joyce witũ ndarĩ kĩndũ tiga no nyina watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gako no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gako no kanini Yepa Ndĩna mwĩngine wa ndwarĩa atahũthagĩra kĩraikũ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma
Kumonia thina muingi uria tuturaga kijiji tuturaga na thina muingi mami na thina wigi mbeca tuturaga na thina muingi mami na thina wigi mbeca thina Asante uciagetwo John wa Wangari no ratutwarithia guo mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi kunengereria rwimbo live emwe kwemwe na Wangari uririkane kure wa *292# andu no marathi na mbere na kunengererio mikwanja niguo anoka undu kahuthu guthie kure kwa *292# ucagure ka box kamwe yes kare ukuigwa riu haha hore igwa munyaka waku ugithakira niguo gotha ukorwo mweri wa 11 ukiinikirira niwo kuinikirira na mbeca niguo tobe turihe biro ciganona na nitugucokereria goko ni gwa Kameme Kayuka mwingi Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme Kayuka mwingi kayugaku uge waku na woni waku tukawamukira na ngatho na riu niguo tumatire gwitu makiria nituritha kuigwa undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuyo orio twariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke Kayuka mwingi Murimi ni uracaria njira cia kugitira mimera yaku na kuongerera maciaro ma mugunda waku. Green Life Crop Protection Africa mena kiria giothe urabatara. Mena Trinity Gold 452 iria ni kihonia kia mithemba mingi ya mirimo iria irehagwo ni fungicide na bacteria. Kumenya maige megie Green Life Crop Protection Africa ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Arimi, mbura nene ĩ hakuhĩ na Tupande by 1 Acre Fund nĩ marakuhe ngombo cia gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhingia mabataro maku ma ũrĩmi ta kũgũra mbegũ, fertilizer na indo cia ũrĩmi, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarithia ũrĩmi na mbere ũtegũtindĩkwo kĩmũhuko. Oho ririkana atĩ wĩyandĩkithia wa Tupande by 1 Acre Fund nĩ ũrahe ũgitĩri wa mĩmera yaku, gũtigĩrĩra atĩ ndũrathiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na ũgarũrũku wa rĩera. Na kũrĩ arĩmi ao ehokeku, Tupande nĩ maroiga nĩ ngatho nyingĩ kwa ũnyitanĩri wanyu mwaka-inĩ wa 2024 na magakuririkania kuriha ngombo yaku kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũhote kuongererwo mũigana wa ngombo ũngĩheo. Kwĩyandĩkithia na ũhoro makĩria cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre 0800 723 355. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November, Kameme FM, Kameme TV, tunyitanĩre na ini a Mount Kenya. Netukuharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkocemania na ngũthi cia Mũthĩ Live, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, mzima Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kill, Lucy Ng'ang'a na Gigi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo na kuingira ni free. Urenda thayo Kayuka mwingi Kameme FM. Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ni getu Mr. P na ni geto Wangari wa Macharia ni twacokereria kabisa na ndeto njega kuri andu aria mendete reggae Asteci rĩu nĩaingĩrire kĩrabu kĩu mweri mũgwanja Dithemba kwĩna concert nene mũno ya mũndũ gwĩtwo Etana kũrĩa Jamhuri Showground na gwa thaa ici kwĩgwatĩra tigiti regular nĩ ciringi 1,500
VIP ni ciringi 3,500, VVIP ni ciringi 5,500. Koguo wihika heke ndugake kuhitukwo ni mwago ucio kabisa. Ko marauga atia uko maranjira ngugeithie no wageithio ni Ken Kabia arauga ati ngeithieria Senator Methu ni Ken from New York. Na nigumerite waguthuka hare #292# ni gukorwo we besha-ini ta mundu gwitwo Julius Kimani ri yakiona te besha-ini ndureke twethane nake. Julius. Yes. Kwero atia my brother? Ni kwega muno. Gitago Faru producer de akuhurira kuma gwa Kameme. Na ndirero ati we no waguthuka hare #292#. Yes, ndaguthuka ho. Wathie maita maigana? Ndathi maita matatu. Maita matatu? Wacagura box number cigana? Ndacagura box namba 4. Riu ni ndacagura box namba 4 Ria mbere ndirahe kindu. Ona wacagura namba 4 maita mau matatu? Ni ndacagura umuthi ndirathi na box imwe. Riu ni ndacagura box iyo namba 4 ria mbere ndinaheona ke ria keri ndinaheona ke. Riu ria gatatu niho yahe 182. 182k. Yes. Congratulations mundu gwitwo Julius. We mwana uriko? Ni mwana wa Kabiti Muranga. Kabiti? Utugeithanirie muno. Riu we maundu maku ndakino ni magirira. Maundu ni magira Riu ubangite atia ni gucikia mahanda-ini kana ni gucietereria Dithemba kana ni gwiturira? Gucigania maita meri. 100 njige kando. 182 ndingiaga uria gwika nacio Dithemba ino. Na ni muratuhithira muno hwaiti tutirona Stacy handu mena Wangari. Stacy? Mumu ucokie kamera mwena wa tumone. Ona ni nda kuona rasta. Ni twenda kumona. Engugerio ria nguhangania na kamera iyo. Sawa. Nenu uramitereva? Congratulations. Thank you. Asante sana. Akiigua Wangari, ino kamera no ndimigarura. Niwe mazia gwitia. Mwenda kuria style mpya. Style mpya ndio gani? No ruwega ni atiriri. Onarega muthi onekane ri. Monday iko. Monday lazima watu wamuone. Monday iko. Hata nafaa ende photoshoot. By the way. Nasikia uchungu. Stacy's new look. Aya, no akigua uria maundu makihana. Igua oya box number 4. Box number 4. Na niyo ngumerite. Koguo ndire handu horu. Ona ni ngagugeria iyo number 4. Ndiro hoithi. Niyo number 4 ri. Anga niyo ngugeria. *292# ucagure box imwe na undu muhuthu muno. Otokorwo we no kwihotana na ndakwira ha hena ciringi 300 cigwetereire 200 100 ria 8 tuta ta icio cianegirwo mundu gwitwo Julius hena 50 na 5 inya itarathira wathaka ugacokerio ukerwo thaka ringi. Yes. Mundu gwitwo John Leta Kitu ria wari mweru wahenagio na mucere Agwitwo mandamu cie akinyururi tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuweo munyaka Mwenda wako Joyce, mwenda wako ri kuraya koro ri hakuhi ngutwe nguo ciakwa cia mwiri uthiage nawe ndukae kwĩyo nĩ tũmwana tũkũhoya Ngai nĩgetha tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Etagwo thuo mari. Tukania thuo. Kene kinyae kesa thuo. Ndo kiona ni mahago. Marinda. Mwenda wako Joyce, mwenda wako ri kuraya koro ri hakuhi ngutwe nguo ciakwa cia mwiri
tuthiage nawe ndukae kwĩyo nĩ tũmwana ũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka ũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Papangoranira na ndukagurire kariko ikwenda mwiritu mweno mweneriwa tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka Sokera hau papangoranira na ndukagurire kariko ikwenda mwiritu mweno mweneriwa tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka Kariko nĩ irĩkũ Wangari? Kariko Ona ndũciũĩ. Ndĩciũĩ Kariko. Ndũciũĩ. Mwenda wakwa Joyce mwenda wakwa ũrĩ kũraya oro rĩ hakuhĩ ngũtue nguo ciakwa cia mwĩrĩ tuthiage nawe ndukae kwĩyo nĩ tũmwana ũkũhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka ũkũhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka. Na by the way wĩtagwo Joyce? Njĩtagwo Joy. Joyce? Yes. Akigũrũ ũrahenia nĩtũthiage nawe Nĩgetha ndakahenio nĩ airĩtu angĩ. Wakinya nyũmba maũndũ nĩ tofauti. Yo ni uongo. Ndaũire Ngai nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa ũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Joyce tũikaranie tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo Ruce nĩwendete raha Ruce nĩwendete raha maĩtia na gũtũra camba Ruce ndũtige wĩra camba tũthiĩ Nairobi Ruce ndũtige wĩra camba tũthiĩ Nairobi Tũthiĩ Kĩamatawa CBD Niĩ ndarĩkia gũikarania nawe Nairobi ruma Jeriko kahinda ka mĩeri 14 ũkiuga nĩ ũgũthiĩ thukuru ũgathome Germany ũkiuga nĩ ũgũthiĩ thukuru ũgathome Germany Wanduire ngũrĩragĩra kuma rĩrĩa watuire Zambia na warĩkia kuma Germany wariganĩrwo nĩ niĩ na warĩkia kuma Germany wariganĩrwo nĩ niĩ Mwenda wakwa thiĩ na wega ona korwo nĩ waikire ona niĩ no ngũhoya Ngai thuica nĩ ũkandirikana ona niĩ nĩ ngũhoya Ngai mũico nĩ ũkandirikana Ruce nĩwendete raha Ruce nĩwendete raha maĩtia na gũtũra camba Ruce ndũtige wĩra camba tũthiĩ Nairobi Ruce ndũtige wĩra camba tũthiĩ Nairobi Kinyambi
mitabaine ya kameme kayo kamo igenori kana kore wa star 292 hash onikuo besha ire angare no ageithie no mwarimu Kimiti wa Muriu nasalimika sana kore mwana wa Kiria-ine kanjira kugeithie muno kore mwana wa Mathioya kanjira tu hamwe muno nako guothe kwaniriirio kameme Alex wa jamii asante sana araiga mitambo-ine muno no ageithie no mundu gwitwo Dennis wa Kamoyo ndageithika muno Dennis kuma kore mwena wa Nyeri Teto salimika sana na ageithia andu a Nyeri asanta Kai mwendo aria tiawe wandoria na kihangoro na kabonge anjirire ni wari na mora tonge kuna muthenya mwenda kuonire ndagwetandwa tetekire wandorire okinama ugisoko githiira Kai mwendo aria tiawe wandoria na kihangoro na kabonge anjirire ni wari na mora tonge kuna muthenya mwenda kuonire ndagwetandwa njetekire wandorire okinama ugisoko githiira nindeketie kumenya murimi tiwi oriaga ningi ng'ombe kinywa mai atari hinya kanyamutu dina kia kingiwe murata nonde wando mereli singire ogorogire ndukanya ndarenge ui mwando kaengwe kitiatea icharera nienda kuitirie ngorine yakwa dina kia kingi na mithori mitekagite kwenda asante mitabaine ya kameme kayo kamwe ige mudo wito agarire ndo tumenyithisi cia sambaza furaha na Safaricom Christmas ino riu ni marenda gukurehera gikeno kuri customers ao hidini riri marakihariria mabura ma Christmas na Safaricom mareka atia marathiururuka mataoni-ini guku Kenya na caravan yao mwaki magisambazaga kindu kiretwo furaha na njira ya mwanya mwanya na ku award a Kenya weyumurie riria metaoni-ini yanyu ukiokenere kunana na atangathi ngothi ta Wangari wa Macharia na aini aria wendete na ohokoro na mweke wa kuinukia iheo cia Christmas oho niguo hote kukenera makiria Safaricom ni maragusambazira furaha makiria na njira nyingi kwa muhiano mena offers cia thimu methemba mingi thiini wa Safaricom shop sambaza furaha na dagika 50 ha ciringi 50 tu aruha hare atiru no hote gukoro ukigwatira dagika 50 na ciringi 50 peke yake na urabatara kuhura star 444 star 15 hash aikoro urenda dagika 50 na ciringi 50 nakio kibao kiragurehera ki nakio kibao ni kirakunengera 2GB hari mathaa meri kana 1GB hari ithaa rimwe urabatara kuhura star 544 hash na kibao oro kiu ni kirahota gusambaza furaha ya dagika 100 hari mathaa matatu niguo na oho no ucagure bei yaku ya kugura bundles kana dagika urabatara kuhinya star 444 hash na reke tuke hamwe na wendo mwingi na tusambaze furaha mabura-ini maya ma Christmas reherwo ni Safaricom murata kwa kavoke jirire icharera nienda kuitirie ngoro-ini yakwa ndina kia kingi na mithori mitekagite kwenda kora wathoma ngoro yakwa wone haria ngwandikite ngoro-ini ndungigeciria kundirika unda mondo cokia ngoro dudu yani arere mboka
Drive na Mr. P Wahitira pia Wangare Masharia Urasa kwa guthikiriria Naguthurete na ngoro yothe I love you my baby Why should you forget me Urasa kwa guthikiriria Naguthurete na ngoro yothe I love you my baby Why should you forget me Oi morata Oi morata Ekwandete oi morata Ekwandete turae mi My baby turae mi My baby Sha Oi morata Ekwandete oi morata Ekwandete turae mi My baby turae mi My baby El Yohanini Asante sana metaboine ya Kameme Kayuka mwige wa Ngare no wageithio ni Maina Two Bros. Ndageitheka muno mwendia wa cuma. Na ni araturekia murekerio tari mwega. Nakirete uru. Nasema kondani sana kama kure mwana wa Gachocho Kigumo. Tuned kama kawa asanti. Lydia Mwangi kama kure mwana wa Thika asanti sana. Na hono wageithio ni mundu gwitwo Pianist. Nasalimika sana Pianist. Nasema iko sawa. Ay, na kore Agosta 292 hash. Adono marathi na mbere kunegererio indo. Changamka. Na wageithio na maitho ma bururi. Maitho ma bururi. Maitho ma bururi. No. Incoming. Mheshimiwa wa Kiambu. Egwitwo atia? Etagwo Ikonya. Ikonya? Ikonya indo mui. Nĩ ndĩmũĩ ndĩmuona na gatonye gũkũ kĩroko. Hĩndĩ ya baratha. No kona nĩ aroraga bũrũri wega. Mũno. Akorora ũguo rĩ. Yes. Nonaga nĩ mau nĩ ma bũrũri. Geithĩka sana mheshimiwa. Ndĩrahũrwo mbara. No. Wanjeri wa Kariuki. Eka nĩ tũgũcokereria na icio. Sawa. Nyamba horerie mbara. Star 292 hash. Onangererio mbeca. Sindoka gũkũiyĩra ndarina ndingĩ ũtiga njeri Ngogato soke mũciĩ mwendwa Mũkuma warakara ndarina gĩcoka kwanyu njeri Ũrĩa nyonete no niĩ njũĩ O mwana na tauro nĩ tũthiĩ Nĩngũkuĩ ithandũkũ na kĩondo Tigakuga njuhe sorry Ngũthiĩ kugĩra mbere sweetie Kurundo ndire garundo Aya No nginya tucoka nawe Aya Mũthenya ũrĩa wandigire nĩ ndionire atarĩ ũndũ njeri Ũkĩnina thukũ ithatũ mũrata Raga nyumba teri yakwa ndonagehana kurunga njeri Ũrĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ O mwana na tauro nĩ tũthiĩ Nĩngũkuĩ ithandũkũ na kĩondo Tigakuga njuhe sorry nĩngũthiĩ kugĩra mbere sweetie Ya kũrũndwo ndĩre garuo
Ndirĩ ndahũra taroro rĩa ciĩna gĩkonjeri ningĩtũire kera ĩcirĩ ninde oire mũhĩndĩ rutha ũmũthĩ ndoigano ngũka njeri ikarware nĩ gũkũmici o mwana na tauro nĩ tũthiĩ niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge sori nĩ ngũthiĩ kugĩra mbere switi ya kũrũndwo ndĩre garũrũ mwana na tauro nĩ tũthiĩ nĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge sori nĩ ngũthiĩ kugĩra mbere switi kũrũndwo ndĩre garũrũ Terire ne wagya nanda nienge menya ndire kĩondo kĩhanyoka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra waciarire nĩ twendie ng'ombe nĩ tondũ nĩ ngũreherwo irigithathi gĩtũmi nĩ ngũreherwo irigithathi iwatia wambui mũgĩtwarana nake mwamenya atĩ nĩ mwanjunire kasha mwamenya atĩ nĩ mwanjunire ka wakari wahitira gunoito ngĩmĩendia choma Ngasao gagedi sare Ndonda korora ndonaga Wamboi matigetie tathi kosibiri Wamboi matigetie tathi kosibiri Atia wamboi Atia wamboi Mogĩtwarana nake Wamenya atĩ nĩ mwandunire kasha Mwamenya atĩ nĩ mwandunire tasha Eguatia wamboi Mũgĩtwarana nake Mwamenya atĩ nĩ mwandunire tasha Mwamenya atĩ nĩ mwandunire tasha Rwĩmbo rwa ngarĩrĩ John nĩ arũina na emotions na ruo rũingĩ mũno nginya akahĩtia kũmwe nĩ ũndũ wa marakara imekuwa personal na by the way ũmũthĩ twĩna mũini ũngĩ mwerũ araiga nĩ enda gũcindana na ũrĩa wa mbere no nĩ tũgũkĩigua nĩ waicibau ũyũ twĩ icibau ũrĩa wa ifungo Ende twarutaga nake wĩra kũndũ no ngwĩciria nĩ akĩhonire maitho ende akagĩra macho-inĩ marĩa manene maigana ũũ mathĩna macuragio na kamũkũ haha eta maora mwa ũci no nĩ ngũkũhe icio ta mboto hizi cia Carry Fast Africa Carry Fast Africa Cup Championship Rĩu okay, finals cia macindano ma Africa Africa's Elite Call Duty Mobile marahanĩka gũkũ Nairobi kwambĩrĩria ũmũthĩ na rũciũ na macindano maya nĩ magũtua mũhotani wa gĩkombe kĩa mbere gĩa Carry Fast Africa kwoguo ihinda rĩrĩ twita Kenya
ni wega tukenerere athaki aitu aria mara cindanira by the marahotana kana marahuranira kiheo kia milioni 2 na timu iria iratu represent ni 2 hena Delta Esport na CZY na ni umothe na rucio wirorera macindano maya imwe kwa imwe thiini wa K24 TV na social media pages ciao kwambiriria thaa 8 okamundu ogwetwo muini wa kiumia giki umothe muthikiriria ni akuigua agora kwa Kameme akamoro tuthomere mohoro nĩ thaa 5 na ndagĩka 1 Madhao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimu njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu ina kuma ciringi 20 riu no ukenere bundles na dakika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ uhoro wĩgiĩ economy kwambatĩra ndĩrafeel tondu okorwo nĩ wongerereko wa indo nginya nduka-inĩ nĩ ciambatĩrĩte no kĩrĩa tũrona nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ kũhinga marahinga biacara niĩ hakwa ndiganĩire tondu watwĩraga na kanua no ciĩko hatirĩ na nowe mũrehia ndani ithuĩ tũtimũĩ mũingĩ ũcio nĩguo wamũthurire na agĩka kampeni ciake nĩ atwĩrĩire atĩ nĩ arĩtũthikagĩrĩria kuma harĩa thĩ nginya gũthiĩ harĩa igũrũ. Tungeomba serikali yetu tukufu iwe ni serikali ambao inaheshimu kanisa uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mutumia uria uratharĩkĩirwo na kũgurario ru mwena wa Naikuru gũtarĩria kĩgirĩko gĩake na arĩithia a ng'ombe cia iria mwena wa Kĩrĩnyaga gũtugwo na thara. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Reu Florence Wanjikũ na uria uratemagirwo muciĩ-inĩ munene wa Naikuru ni Elias Jero ni umite hatĩka-inĩ thutha wake kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Naikuru. Akĩaria thutha wake kũrigitwo, Wanjikũ augĩte bara ĩno ĩraumanire nake kũria mũndũrũme ũyũ meheranwo kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ĩrĩa makoragwo manyitanĩire. Reu Wanjikũ akĩũria kĩhoto gĩake kĩonekane oro ũndũ ũmwe na gĩa ciana ciake ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio na mwandĩki witũ mwena wa Naikuru wa Njeri wa Kariuki. Ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũruta mũkana wa atumia gũtihangio na kũragwo, mũthenya ũmwe tu Florence Wanjikũ nĩ ekorete hatĩka-inĩ ya kũrũĩra mũtũrĩre wake thutha wa mũhũri biacara mũrunawe kũmũtihangia ũru na kũmũtiga na nguraro njũru. My fingers, all of them in this hand, the remaining one are fractured. This other one also. He also alindunga pia deep cut. Like in my right leg, alikuwa na dunga, then ararua. So I ran away. As I was running away, I couldn't because of my left leg. It was too pain, fell down. So he went to the other leg. I have like 3 deep cuts. And the total cuts I got from the knife were 18. Rĩu Wanjikũ akiuga nĩ makoretwo na ngucanio hau kabere, ĩndĩ Njerũ ndanamũgera ngero ta ĩrĩa amũgerete. It was out of business related issues and other issues that were a bit personal. So later on, we came to an agreement and I proceeded home. He decided to be left there for some refreshment. Followed me home, and when I was at the gate, he came attacking me. I tried to drive off and run away, and kagonga gari yake nyuma. So akashuka akiniambia gari ya nani unagonga. I locked the door, but the window was open. So akazima gari na kuchukua funguo gari yenye nilikuwa nayo. Na kuona Wanjikũ atigĩtwo na nguraro njũru, akĩrigwo ekũmathĩra ciana ciake atĩa, kuona moko make merĩ magurarie ũru. I'm really trying to seek for justice, and I really want my kids to be protected. This is the first time to be physical, but the threats have been there. I'm a single mom, so I don't know how I'll raise my kids if whatever happens. So he should be brought forward. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, itagwo wa Njeri wa Kariuki. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra arĩmi a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mongerera gĩkĩro kĩa iria, kambuni ya ũgũri wa iria ya Brookside nĩ ĩheanĩte thara kũrĩ arĩmi, thara ũrĩa maugĩte wĩna ũguni mũnene kũrĩ mahiũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Richard Mugo.
Kuringana na murugamiriri wa uguri weria kambuni ya Brookside Emmanuel Kabaki makoretwo magicera kaunti-ini itiganite kwaraniria na arimi kuria makoretwo makimava thara wa mwanya na wa gikiro kieguru niguo kumatethereria kuruta area ringi. Ta kambuni ya Brookside ni tuonete umithio wa arimi kuhuthira Super Napier nigukorwo ina kiwango kia iguru kia protein na nikio kirateithiriria ng'ombe kuongerera iria na murimi endekira kuhanda na kuhuthira mathomo maria tukoretwo twinamo ahande Super Napier niramuteithiriria tondu nirahota gukura na ihenya ina biomass kiwango kinene na nirahota guteithia ng'ombe yake kuruta iria. Kabaki augite no makoretwo magituma ataramu ma urimi wa mahiu niguo kuthomithia arimi uria mangigacirithia urimi wa mahiu mao na muthia kuongerera gikiro kieria. Na ithuĩ tukuuga ta kambuni ya Brookside ni tukunyita murimi mbaru na njira ya kumuthomithia tuguthii na mbere na kumuthomithia tuguthii na mbere na kwirora maundu maria mangiteithia hari uruti wa iria. Kambuni ino ningi no ikoretwo ikibeana mbegu cia ng'ombe kwi mahiu gutigirira arimi matina tangika makietha utungata uyu. Nitukorwo tukinyitirira murimi na njira ya kumuhe mbegu cia guciarithania ng'ombe na nituhete arimi a ruhonge a mwena wa Kirinyaga County na mwena wa Embu County na Kenya othe handu yaruma kumugitira nigetha hote guciarithania ng'ombe ciake iciarwo ikuhota kuruta iria ringi uria kwagirire. Ndeto irekenererwe na njira nene ni arimi. Umuthi tugite gukenerera kubewa kwa nyaki iretwa Super Napier. Super Napier ni nyaki ambaye ikitwe research na niratuma ng'ombe iruteria kwa wingi. Tutirari tuya ati ria turaba irio cia nduka nika turathukia ng'ombe gitathira gwitu tugitaga gitathira na kithungu ni rumens. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Kanitha yugite ni guthie na mbere na gutigirira mbeu njithi ni makura na migendere iria yagiriire na makiria ihinda-ini riri ciiko cia waganu ithiite na mbere na ukorwo ikihofaniria handu hanini. Kelvin Kimaro ni aratariria makiria mwena wa Kajiado. Imwana itanyire igana rimwe nicio irarekereirio thutha wa gutiriha igongona ria kuruithio riria riratabanĩrio nĩ gĩkundi gĩa athuri gĩa PCMF kanitha-inĩ wa PCA Kitengela Township. Reverend wa kanitha ũyũ Dr. Hezekiah Muraya akiuga imwana ici nĩ iramũkĩrire mathomo matiganĩte megiĩ mũikarĩre na ũrĩa mabatiĩ kwĩyeherania na ikeno cia thĩ. Mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte ya kuona atĩ tũmwana twitũ na tũirĩtu twitũ nĩ twathomithio maũndũ mega megiĩ mũtũrĩre na ũkristiano nĩ atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũmarehe hamwe nĩgetha tuone atĩ wakorwo nĩ imwana kũringana na ũndũire witũ nĩ mahĩtũkĩra kũrua. Airĩtu nĩ mathomithio tũtiruithagia tũirĩtu, nĩ mathomithio mĩtugo mĩega, mĩikarĩre mĩega ona ũkristiano na ũrĩa mangĩhota gũkũra wega. O akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mĩgendere yao nyitanĩri-inĩ na aciari na kũrĩ ona airĩtu mamũkĩrĩte mathomo megiĩ mũtũrĩre kuma kũrĩ ikundi cia atumia. Rĩrĩa hingo ciothe marĩkoragwo merũtha nĩ tũrĩkoragwo nao nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtarwo, mathiĩ na mbere na kũheo ũrutani ũrĩa ũngĩmateithia thutha-inĩ nĩgetha makaingĩra thĩ gũteithia bũrũri na gũteithia kanitha. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na thengia wa muthako wa golf ugukorwo ukioywo ta muthako wa itonga guku bururi-ini, Muingi kaunti-ini ya Kiambu ni wambiriirie kuuyukia na kuhimbiria na njira nene mugaru na uria hau kabere kurari, na riu ni makoretwo magitwara ciana iharo-ini cia muthako uyu wa golf ta uria turamenyithio na mwandiki witu Wanjiku wa Wanjiku. Kwa ihinda iraya guku bururi-ini muthako wa golf ukoretwo ukioywo tari muthako wa itonga, indi mbica ino ikionekana gucenjia kaunti-ini ya Kiambu kumana na Muingi kuhimbiria. Muthako wa golf ni talent. Gitumi andu aria athaki muno golfers thiini wa bururi uyu makoretwo me caddies. Caddies ni andu aria makuagira andu bag magatuika nio athaki aria nene thiini wa bururi, na ni muthako urihaga. Aciari maigaga mucetho uyu ni wa itonga, no turokire kuhugundura mucetho ndwari wa itonga, ni andu matongagira ku. Kuringana na muikariri giti wa kirabu kia golf ya Kiambu Kimari wa Kamau, Muingi wa kawaida ndurayukitie muthako uyu, indi riu ni mauyukitie na kuria makoretwo magitwa
gũtwara ciana ciao iharo-inĩ cia gofu gũthaka na gũthomithio kũthaka. Arĩa othe mainũka na iheo 70% mauma Ndumberi nĩ kuga atĩrĩrĩ gofu rĩu ĩnyitĩtwo na mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. Itũra rĩa Ndumberi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni gĩgĩtongoria harĩ namba ya ciana iria irathaka mũthako ũyũ na no kuo gũkoretwo na ciana iria ireka wega mũthako-inĩ ũyũ. Na tũgũkorwo encourage ciana icio ciumĩte itũra rĩu tondũ ciumĩte kuma underprivileged families gerie kũmateithĩrĩria mahote onao gũkorwo makĩwenda mũthako wa golf ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. Kimari akiuga ũgarũrũku ũyũ wonekanĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 thutha wao kũrongoreria mũthako ũyũ mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Tuna ciana ta 1,000 iria tũrahota gũtrain mũno cia macukuru marĩa mothe ma government gũkũ thĩinĩ wa particular Kiambu Sub County. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ loud na tũgakorwo tũkĩmateithĩrĩria makorwo makĩmenya gũthaka mũthako wa golf. Amwe ya arutani ya mũthako ũyũ magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo namo hĩndĩ ĩrĩa marathomithia ciana makĩaria hĩndĩ ya macindano ma mũthako ũyũ ma ciana kĩharo-inĩ kĩa gofu gĩa Kiambu. Mĩbira irabu icio cia kũhũra ciana ingĩ nĩ irona tarĩ kanyamũ kega angĩkua athiĩ nako mũciĩ agathake nako tũgakora nĩ makuire ciothe na rĩngĩ ona ti kũiya nĩ kuoya oire aikia mũhuko tũgĩcoka gũka mũthenya ũyũ ũngĩ tũgekora tũtirĩ na mĩbira. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Na riboti ĩyo ya Wanjikũ nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa 5 mangĩ nĩ megũkinyĩra ciahanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Vaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Homuka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ niĩ ngetwo Mr. P na haha tũrĩ na mũndũ ũranjĩra atĩ no aine wega gũkĩra Njogu. Eha na ndiramuona gũkũ. O Njogu. Eha. Anga nĩ ũramwendeirie guoya. Ona ti Njogu nũcio waria ũguo nũcio waria nũcio wauga ũguo. Mũini ũcio? Etagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũrĩa ũriuga tondũ rĩu we nĩwe mwena microphone na nĩwe wĩna gĩbara. Nĩwe wĩna gĩterani. Ndaigua gũkũ wendetie guoya mũno. Nginya ũkwĩra Wangari na harĩa atĩ ũrĩa ũranyua tũmaĩ twa ndimũ. No nginya nyendie. Tondũ nĩwamenya no nginya tũgĩethe mbeca. No Wangari ndanakĩgũra. Nĩ gũkũhũthia kana aranjĩra handũ ha arute mbeca ndĩmwenderie rĩ atĩ niĩ ndute na niĩ ndĩrendia. O rwĩmbo rũu ndĩramwenderia guoya. Guoya ũcio. Rĩu ndĩraigua we wĩbangĩte mũno nginya Wima Fest. Rĩu rĩ nĩ ũkamahe kĩndũ gĩtagwo surprise. Rĩu rĩ nĩwamenya rĩu Njogu already nĩ arugũrĩtie kĩheo gĩake gũkũ nĩ tũkĩonete. Niĩ gĩakwa ngarugũrĩria kũu. Warega kũrugũria mũthĩ nĩkĩ? Nĩtiga gũthekerera. Nĩnyona mũgĩthekerera Njogu gũkũ. Nĩkĩ mũtũhũthĩtie ũguo andũ a mohoro kaĩ tũtangĩina. Rĩu ũbangĩte kũina. Njogu nĩwe mentor wakwa maũndũ-inĩ megiĩ mohoro. Na rĩu rĩ nginya nĩ mũkũreka njarie. Njogu nĩwe ũbundithĩtie ũhoro ũyũ wa mohoro. Na ngĩona nĩ ndathiĩ wega mũno. Na nĩkĩo ndĩkĩrĩ gũkũ na tũkĩrutaga nake. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ anyonirie ũhoro wa mohoro na ngĩmenya rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte kĩngĩtũma age kũnyita guoko nginya ũhoro ũcio wa wũini. Arakwĩrire mũkaine. Angĩkorwo
Uria njogu ainaga ni we riu urakomenta iwe ukuina atia. Nĩ turamenya nĩ kwendera mũtarendera metha ya mohoro maũndũ mega na nĩkĩo mũnyitanĩte mũmomore kĩoneki na kĩheo kĩa njogu. No ni ndũgamaga indo ni ndũgamaga na aini mareyũkĩrĩria. Hihi we tondũ ndũrĩ ũrarũgama na njogu. No toria njogu no mũhete kĩrĩa. We ũmwakaga ũkĩmũmomoraga. Ni ũrĩigua momorete njogu kwa nini? Mũno kwanja. Asa ni jambe yakago cirĩ. Kwanja harĩa thiĩ off key. Hau nĩho ũtĩterithagia mũno. No kũmwĩra ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ thiaga andũ angita magũkinyĩre ona no rĩu we na wĩ programmer rĩ we ũkĩũĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire gũthiĩ. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire no nginya rĩu ũgakĩmũkunĩka kidogo. Rĩu we tondũ ũkoretwo ũgĩtheka atĩ njogu ndarĩ ũndũ ekaga rĩ. No matter the case tũrarũgama na njogu. Njogu nĩ witũ na toguo ndauga nĩwe ũbundithĩtio ũhoro wa gũthoma mohoro na no ũgũbundithio ũhoro wa wĩini. Ũngĩkorwo nĩ ũrakũbundithia ndũkaine ũmũthĩ. Rĩu acio nĩo mamomoraga iroto. Haya thiĩ wĩbange thaa mũgwanja no nginya ũrĩtĩinĩra. Na ndĩrauma haha kwanja ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrie ayo motaro. Ũkwenda kũina na nginya anjĩre nĩ rũrĩkũ ngũina. Hĩndĩ akwĩra nĩwe my mentor. Nginya ona nĩwe ũkũnjĩra nĩ rũrĩkũ ngũina. Kana nĩ ndaci kana nĩ gospel. Nĩ akũhe ũhoro. Haya sawa nĩtũgĩeterere. Ona nginya gospel nĩ ainaga ND Gĩthuka. Endete rwarĩrĩ. Nĩ ndiramenya nĩ njũĩ endete nĩwe ũthikĩrĩria ũiguaga tu akĩina cia John DeMathew. Ona tiga DeMathew. Na Hasson Maina. Ũrĩ mwana ndũ toyo. Nini na Hasson Maina ND Gĩthuka nĩ endete nyĩmbo icio mũno. Rĩu koguo thiĩ njarie nake anjĩtĩkĩrie nĩ rũrĩkũ ngũina na abundithie hanini thimũ-inĩ. Nĩ sawa rĩu ndũgũgĩtwĩra tene nĩgetha badi practice ake. Gatirĩ ũndũ ũngĩ. Kabisa. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Thirikari ya Kiambu County ĩtongore Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ ĩtanyĩte gũthũrima na kũgacĩrithia ng'ũndũ ici nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na taitũ maheo. Ngoiro video-inĩ Ngoiro Bithigio Nashu Dasha na Nashu Mĩkũyũ-inĩ ene ng'ũndũ ici nĩ mekũrio magekinya Kikuyu Township Primary School kuma tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ o nginya tarĩki 29 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ, kĩbandĩ kana passport, wĩira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria no ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial star 811 star 623 hash. Ikulo kerole andeto, idero kerole andeto, regirikanye na Kameme, etateke weza. Wenda dayo, wagorono Kameme, eto kinyaneru, nakayo kamoike. Agare ndũrĩ mũndũ mwega amaka ndũngĩmomora mwaũra ũguo na no igua nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kũrutithia wĩra kĩheo kĩa wĩini o nĩ kũmũteithia atanora Stacy no akĩigua ũrĩa Wangari akĩra mwaũra no he rĩrĩ no na mũrata mwega nĩ ũrĩa ũkwĩraga ma no rĩu nginya ndainĩte mũtirĩ mũraigua nginya thauti yake no we uga aramentwo no arabu no nĩ ũrĩa anyitire ngita nayo mami nyitire ta kana usoke uge ni waine ai makuĩ kwĩita nayo bro unataka kujinyonga ucio rĩu nĩwe mũini ũrĩa ũtangĩũkĩrĩria Rĩu kaba njogu nĩ na ici ba wĩinya ona Mora nĩ agũtindĩka Mora e sawa okay atindĩke Roberto ako sawa wacha kudanganya watu Paul uguo nĩguo henagia andũ makananga mbia
Mutawamwira mbia ici cia kuruta rwimbo. Ona kabagure tukurwe. Kiuga no kinya April wako agitwendia. Na mugeithia muno. No ekuina na yukiririe. Na kuyukirerie. Sawa na karibu sana muthikiriria wa Kameme Kayuka mwingine mwageithia mundu gwitwo Joramu. Kuma kure mwena wa Gikaba. Agithika. Aya na mothe ni birthday ya Tea Master. Yes. Niki mutara muinira. Tuko muinira okira. Hey, to heshai. Ni uramenya haria ari timoke. Tutigwa ngari. Kuringana na uria tumuwire no muthe ni birthday yake ri. Tokoro ni arathire pre birthday. Kuringana na uria umuwi. Uria tumuwi guothe. Asa ni ndimuwi uguo. Wangarithe ndumuwi. Ona ndangĩokĩra mũthĩ rĩu tiga. Yukiuga Stacy ena mukone angiatuhe cai kuria mara. Ndire na cai. Okay. Ni sawa. Happy birthday Tea Master mundu gwitwo Chef Gathemba. Happy birthday Uncle Kienyo. Aya mwageithia ni mundu gwitwo riri Bishop Ben. Mesalimika. Kuma kuri uguo JCM. Na kajira umuthi mena kindu gigwitwo Street Families Bash. Na ikuria Keforo Primary School Grounds mwena wa Mathare. Niguo. Oguo aikaria Mathare mwiyumiria hau kiharo gia Keforo. Ku no bash. No dia. Na no murino kana mutu. Niguo. Yani to bishop we hau. Niguo. Nake bishop ni mutana. Aya, kumaroga atia? Wageithio. No. Mundu ogwetwo Engineer Tash. Ndagithika Engineer Tash. Ati maura no inire cia Sunday school. No ni mbaya hata hili mimi sasa. Oi akiambiria ukona haters mona atare haru. Ararugoria kioneki. Bazenga mtakatifu kuma kuria Mukuyu Market ajira mitambo-ine muno. Mundu gwitwo Karaja Jose kuma kuria mwena wa Gatundu South. Mitambo-ine sana. Na ni mwageithia ni mundu gwitwo Recho Jenga kuma kuria mwena wa Baghdad. Mitambo-ine. Ani mwale wa Kariuki aratuthikiriria mwena wa America. Kajire mitambo-ine sana. Mundu gwitwo Grace Kaithuma onake kure mwena wa Luton. Luton ndakurire iko UK. Na Grace Kaithuma ri idia kurire wira uria rutaga. Ajiriria rugagira andu acio irio cia Kiafrika. Mikimo. Yes. Uo. Ko maroga atia? Agithio ni njuguna wa Ruthuri. Ndagithika muno. Na Jesse Chege. Gikonyo wa thoko ya Kayole. Kabisa. Mundu gwitwo Jenga wa Kigoco PCA. Ako ndani pia. Na mundu ogwitwo Thoita Ernest na Eric Bakite mwena wa Naivasha. Na mundu gwitwo Alex wa Jamii ajira ati mundu gwitwo John aramatwarithia wega muno. Kabisa. Sage cia raiga atiriri. Ena ndumiriri kwi Njogu. Iriku. No eno ni ya kuhit. Ati wire Njogu ti kuina ainaga. Ni kuinaina. Okay. No cio akiri kuina. Sasa kuinaina. No amenya kuinaina ni kuinaina we. Ona kuinaina akiri ku dance. Ora kuinaina. Eni. No amenya Njogu we akira ndairaga ni ku dance ra dance ni kuina kwa akina. Dakina ngakinainaga. Inainagia moko. Eni. Oko kuina. Ugo no kuina. Aya, mundu gwitwo Chege wa Cookies arajira Kariobangi Light Industries me chonjo sana. Ni mwageithia mundu gwitwo Honorable Sarafina Kinyaji kuma kuria Darugo Ward. Karatu mitambo-ine sana. John Magi kuma kuria Kiabororo tuned sana. Mundu gwitwo Suwakuria ningukureta ni akugeithia. Na mwageithia ni Joan Shikegwa kuma kuria mwena wa Thika. Akageithika sana. Igwe. Tukigeithia wajukua Sunset urakiraki. Oigwa John C. Ona dinamenya kuria ruta microphone. Tukigeithika sana. Igwe tari Stacy warie na bass. Tukigeithika sana. Masabiki metu kintu kama tabura. Aya, ni sawa. Kuria wa Kariara kuma kuria mwena wa Nakuru main stage. Akajira mitambo-ine sana. Turore register mwena ucio. Ni kinyire. Engineer Tash ni ametuma. Kana nyambe groda thoma maiganona. No thoma maiganona. Lilian wa thoko ya Asain Quarter. Kajira mitambo-ine sana. Ohamwe na mundu ogwetwo Lilian Wasaki, asante sana. Mundu ogwetwo John Chege John, oyo ni mutaramu wa kahwa kuma kure mwana wa Githumu. Mwaniki wa Denia kuma Nyathona kajira tuko mtamboni sana.
ngukwirite no ageithio ni mundu gwitwo mwarimu Kimiti wa Muriu kanjira mitambo-ine muno Lydia wa Mathai kuma kure mwena wa Muiga akanjira ako tuned sana ndamugeithirie Governor Mutahi Kahiga na MCA wa Mahiga Ward othaya mundu gwitwo Mheshimiwa Joseph Kanyugo Mwangi na makigeithike sana. Eric Bakita kuma Naivasha akanjira 99.9 tuko ndani asante. Ngukwirite no ageithio ni Mheshimiwa Ikonya Lydia Mwangi kuma Thika akanjira ako tuned sana mundu gwitwo Waithaka Chairman kuma kure mwena wa Ndonyo Njeru ako mitamboni sana. PK Kinamba kuma Naivasha kanjira mziki iko chonjo na ni magietereire muini ucio makĩigua mweru mundu gwitwo Guka Muruthi wa Nyeri ona ke mitambo-ine muno ageithike muno mundu gwitwo Chef Martin Njeru Maina kuma Nyeri ona ke njira ndimugeithie sana na ni marenda kuona Stacy maraiga kamera igarurwo no ni ndemagarurira matikamake maikare oguo mahorere chega wa cookies igani agutuika sponsor nginya mwaore rugamie eguo meke collab na Njogu. Haya register teke kemure tuthomero ni Stacy register haya tugethi Wanjiko register na tukiambere okay atutirona no urathoma Wangari asante cheza kama wewe hapana aya register ina ena Vijika Ugale na John Shege John Jesse Shegeli Anthony Jegawa Maunarok Simon Thuo Smata Jogo Dongo wa keyboard Mike Kiharawa Naivasha Shiroka Rogaka Kasam Thuo wa Thogonoi Kihohia Pop Bena wa Juja Road Joyce Kim Suwa Nak Saimo Thiongo Anita Gal Shiroka ke Willy HSC we Manjex wa Stima Wathitima Blessed Hunter Msoma Make Malaika Sami Diana Betty Mwagi Baharobi Suzy Bravo Wagoi Ernest Dr. Alice Eric Bakita Timo Maina John G wa Bagaria Joroge Kaimenyi Mechanic Fagaria sokera hu Fagaria Fagaria John G wa Fagaria Joroge Kaimenyi Mechanic Paul Mato Winnie Mr. Operator Jora Mwagi Koba Goge Mechanic Teacher Dan Pinky Keshi Anthony Jegawa Naivasha Waithera Joroge Generator Matharoga 254 Sam Mwagi Kings Peter Size Eric wa Kirenyaga Collins Roger Wanyama Galtoto Joseph Gathu kuma Gatito Prince Gitao wa Wetaithie Kimemia Gikoni Thoita wa Ngui Kahutho wa Chapo Esther wa Jera Gakinya Niko wa Gas Kaduma Gai Adoma uthaũthie marĩtwa ni urasta ukana maundu tamasi aya Juliet Joyous Grace Ian Engineer Kevo Lilian Wasaki Electricals Kegaba Wanyuke Mechanic People's Chairman Biki Graphics Shiro Kubwa Seeds with Wilson Kerago Mwaniki wa Dania Dogo wa Montana Resort Sara Kuria Guka Muruthi wa Nyeri Baba Twins Muthoni Purity Paul David Pastor Stano Stanley Quincy Esther Casto wa Naivasha Anita Ann Mureithi wa Keno Angelica Mobi Dongo wa Nyabura Original na Guka PC kabisa. Yes. Na Wangari kure gwa star 292 hash andu no marathi na mbere na kunegererio indo riu ndirethana na mundu retwo riri Ani Waseke wa Maina abe jigo na kianegererio ki no hare ha star 292 hash niguo Ani hello ohoro waku ni mwega biũ gitagwo Faul producer ndakuhurira kuma gwa Kameme ndaria na Ani ni waciani wa Waseke wa Maina Ani Waseke wa Maina we mwena ũrĩkũ ndi mwena wa Lari Kiambu ino ĩmwe ĩyo ĩno uwe nderero no aguthuka hare ha star 292 hash ni ndaingĩra kuo wathie maita maigana maita merĩ peke yake na rĩa kerĩ nĩrĩo ndona kĩndũ rĩa mbere ndũnahotana
mbere ndona igana no ndinakua ngoro ndauga reke njoke rĩngĩ. O iga igana rĩu ũrĩcokio ho. Wacagũra box number cigana? Namba 3. Nĩkĩ kiuma thĩiniĩ? Message ĩrĩa ndona rĩ. Ona ngũgũra kĩrendeti maita merĩ nyone. Oneka nĩ ciaku kana nĩ kũhĩtia ciahĩtia? Na nĩ ndona nĩma nĩ ciakwa. Tondũ wakora cigana? Ngiri igana rĩmwe rĩa 72. 172k. Congratulations. Thank you. Asante sana na igĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Thank you na mũrathimo. Amen. Akiona wangari. Ucio ndegwĩtĩkagia. Box number 3. Ndegwĩtĩkagia. Agũrĩte credit maita merĩ. Kuona kana nĩ mbeca icio nĩ ciarengeka, kagũra rĩngĩ, kuona kana nĩ ciarengeka. Nĩ mwagithio nĩ ndigathenge. Twageithĩka mũno. Ndagĩtarĩ anasema show iko poa. Mwagithio nĩ Kinyambi. Ucio nake no. Kinyambi ndũmũĩ, Kinyambi 1960. Wakuma kũrĩa Finsco. Nĩ rarutana gĩkĩrĩnyaga. Etagwo Kinyambi. Ini. Okay. Nakigua rahataku mũno rĩo Ngai akenete. Nĩmuonagĩra Kĩrĩnyaga mũno. Aca ti gũkĩonera. Na mũhoyaga Ngai witũ. Kĩrĩnyaga. Geithĩke mũno. Na hena MC ũtarĩ ũratũma ndũmĩrĩri. MC weho. Ũrĩa mũrata wa Stacy. Ndagĩaga. By the way, MC Gĩthombothi ona ũtatũmĩte ngeithi harĩa ũrĩ geithĩka. Nĩ tarehe rwĩmbo. Na ũririkane kũguthũka harĩa *292# ũcagũre ka box kamwe hau hena 300 cigwetereire. Njike haibu kunuma mbere yacio ngiukinyanagia matharau ukindoraga manyira taiko mbere tari mbembe gutiri undu ningwithiira tondu nie ndi mwihĩtũkĩri na korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithe nie ndi mwihĩtũkĩri. Niwandumire muno ukinico kindu nyenda kiuga macini maku gutiri handu njukagira ona thakame-inĩ yaku gutiri handu njukagira gutiri undu ni waganirwo ningĩ nie ndi mwĩhĩtũkĩri ina korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithe nie ndi mwĩhĩtũkĩri. Kanyone kaita thoire na nitalitari rĩakwa ngĩrĩra wendo witũ ekenine twane makwa mũtigona cia mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri ina korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithe niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Saidia Mungu tukoneka wandiga baraka hita kuria thina tondu twendanĩire o Kenya na tũtiganĩra o Kenya ningĩ gũgũtirwo raya tingũndonjerie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njiari gĩkũyũ nyone ũngĩ ina korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithe niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri.
Agomore kuhingo kuri kimi ngore Iga kuona kokinyite kahinda wiganeire utigiti kuki kuingi ungikarikia rugendo ona roma mwendwa wakwa ndiakirwo na muthenya umwe akorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakwa ndeithanie ndimwitukiri Kaidithia ndimwitukiri Ngai wakwa Kaidithia ndimwitukiri Ngai makundi gacoka Kaidithia ndimwitukiri Igakoyo makundi gacoka Kaidithia ndimwitukiri Kaidithia ndimwitukiri Kaidithia ndimwitukiri Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ mũndũ gwĩtwo Wangari tũmenyithie rũciũ tarĩki 24 kwĩna Mount Kenya Festival Peace Concert na ĩgakorwo kũrĩa Ihũra Stadium Mũrang'a kwambĩrĩria thaa 4 cemania na ngũthi cia mũgithi ta Samido mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jeni Jose Gatutura Mzima Tony Young Eddie Gathenge Martin Janet Ben Githae Shirwa GP Chege wa Willis James Lois Kim Lusinganga mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi Kuruga wa Wajiko na mũndũ gwĩtwo John Njage na kũingĩra nĩ free mũthenya wa rũciũ mwena wa Ihũra Stadium ndona nĩ ũrageria gũtuga andũ kũrĩa mwena wa Facebook nyuma na credit kũrĩa mwena wa Facebook live ndona mũndũ nĩ arageria gũfocus na namba icio lakini kama ionekani vizuri haya tũgũcoka kuo andũ nĩ magũthũke kũrĩa Facebook kwĩna credit aikaranga ũguo tũkamanengereria kana tũgapini namba nĩguo kana ate hiyo credit rudisha wanaiona lakini haiko clear haya ni kule live mwana wa Kameme FM official fan page kuririkana wajera uria twendanite woi ira mwethanga mwaga thakame mwiri wothe kenda kurugama nigiona one mundu agithia kiaragiria njira-ini no ti kwenda ni thina angi ni gukwirwo angi ni kurogwo amagerio maingi woi Kore muthenya wakimia tuthiite gucera inake Niki ya wendo jumia twerekeire tugikio hiki Undu wendo witu twendanĩire cukuru tũgĩthoma Kũririkana mbeca cia kũbanga ũhiki akombete wĩra-inĩ Arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu wendagurĩti Arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu wendagurĩti Tukigera rũĩ tũthambĩre nakĩo kĩng'ang'i gĩgĩũka kĩrakaire mũno nĩ kũhũta gĩkĩgũtha mbũti ithuerĩ tũgĩikia rũĩ tũna mwendwa nĩtwageririe gũtumbĩra nĩguo tũhonokie mĩoyo itũ na tũtanoimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye na tũtanoimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye Kiarigire anjira gĩkĩmũtinania maita merĩ igeria kũngaĩra timona ndakwa ndagũtigana ndona guokĩũra maitho ndaririkana wanjĩre na nda yakwa ndageririe ndumĩre ndũe na kĩng'ang'i kaba kĩnjũrage ikĩgũthwo nĩ gĩkumbũ gethakame yake kĩihũra mwĩrĩ thigari sakĩmu nĩcio ciahonokirio na nini gĩakuire
Tondu ndeigua mbaca yaku nĩ kinyu gũgwĩtĩkĩria mũnyendi ũcere mũrĩmo tũtirithanĩtie wendo tũgeka maingĩ koria mĩaka ĩtano switi ndigĩeterera tũtirithanĩtie wendo tũgeka maingĩ koria mĩaka ĩtano switi ndigĩeterera yona ndakũhenia wathi atĩ niĩ ndikũhĩtia nĩwagĩrĩirwo wĩiyũrĩrie ndiĩtobora onawe wathi ũtige wahenia ndũkũhĩtia njũĩ California ndũngĩtobora wiki Subukia Ikorwo nĩ cero watwarwo niĩ no njĩtĩkĩre menye wathiĩ gũturanĩrwo nĩ atumia ndaririkana ũrĩa mũkũhang'ĩri visa na nderutanie gĩtoni ngeiyũrĩria ndaririkana ũrĩa mũkũhang'ĩri visa na nderutanie gĩtoni ngeiyũrĩria yona ndakũhenia wathi atĩ niĩ ndikũhĩtia nĩwagĩrĩirwo wĩiyũrĩrie ndiĩtobora onawe wathi ũtige wahenia ndũkũhĩtia njũĩ California ndũngĩtobora wiki wahitia ĩkũririkana Susi rĩrĩa thire mũrĩmo koria mathu akigwo cumbukia ndatharirie ruo ndecirĩtie kwĩndia gĩta maithori Susi agĩcoka cumbukio kire na kanjoni ruo ndecirĩtie kwĩndia gĩta maithori Susi agĩcoka cumbukio kire na kanjoni yona ndakũhenia wathi atĩ niĩ ndikũhĩti nĩwagĩrĩirwo wĩiyũrĩria ndiĩtobora onawe wathi ũtige wahenia ndũkũhĩtia njũĩ California ndũngĩtobora wiki kwĩraga oe mũthuri wa gĩtĩo kĩiganu tondũ ngingo nĩ tũkĩwega atĩ ndĩrĩ ndĩkarũga kĩongo tondũ ngingo nĩ tũkĩwega atĩ ndĩrĩ ndĩkarũga kĩongo nĩkĩo wonaga mĩciĩ yothe arũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire nama Sirio ninge no kaguraririo kiandene gitinya na wamone mukigu no ndigo kwiro garurire tondu wi mutana gukahikio ngi no ndigo kwiro garurire tondu wi mutana gukahikio ngi nikio ona meci yothe rugamite wega gitio nikio kindu kia mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire semenyagĩrwo gwaku ciana ciaku ciathomera kũndũ kwega ona ndũrĩ thoni wariganĩrwo nĩ ũrĩa twarerirwo na thĩna ona ndũrĩ thoni wariganĩrwo nĩ ũrĩa twarerirwo na thĩna nĩkĩo wonaga mĩciĩ yothe rũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire Yo no kaguraririo kiandene gitinya na wamone mukigu no ndigo kwiro garurire tondu wi mutana gukahikio ngi no ndigo kwiro garurire tondu wi mutana gukahikio ngi nikio wonaga muciĩ yothe ũrũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire gĩtĩo tu
Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na kũririkania atĩ kũrĩa gwa star 292 hash andũ no marathiĩ na mbere na kũnengererio mbeca ũrĩ o hau na ũrĩa ũrageria maita maingĩ ũmenye noguo mĩeke yaku ya kũhotana ĩrongerereka na mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga gwa star 292 hash tũrakũnengereria mbeca ciringi 300 nakuo kũrĩa kũngĩ gwa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Macharia aramanengereria credit. Hiyo imeenda? Hiyo ya kwanza imeenda, wamebeba. Rũthĩna nĩ gũtuĩka rĩrĩ andũ aingĩ nĩ mariganĩirwo nginya ũrĩa ciĩkĩragwo. Matikĩririkana bende we. Nĩkũmenyera kũgũra na thimũ. Nĩkũmenyera kũgũra na thimũ. Ũguo changamke kũrĩa Facebook live. Tũraneana ngero rĩu. Thaici. Nĩ roho rĩkũyũ nyitarume mundu agembesa kariganĩrwo harĩ imĩte gwake nyũmba nĩ tarũmagwo nĩ thuraku mũkana ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo mũkana ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo famĩlĩ yaku mĩmenyagĩrĩre wega tondũ tindaga ũkĩũrũria na ndũrĩ kĩndũ awatua gũkua ũkuagĩra ruti ciothe wambia Gĩthumo karigĩrĩria ya Mũrang'a mbia nĩtũmaga mũndũ agĩa na tũmathagu no niĩ nyonaga ngano ũrĩa mũndũ angĩtua ikengithija ndicinagĩra rwathome mundu agembesa nĩambekire ũrugarĩ gwake mundu nĩambekire ũrugarĩ gwake famĩlĩ yaku mĩmenyagĩrĩre wega tondũ tindaga ũkĩũrũria na ndũrĩ kĩndũ awatua gũkua ũkuagĩra ruti ciothe wakie Gĩthumo karigĩrĩria ya Mũrang'a Asante sana. Burudikani ete finals cia mashindano ma Africa Elite Call of Duty Mobile marahanĩka gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ũmũthĩ na rũciũ na maya nĩ mashindano ma gũtua ahotani a gĩkombe kĩa mbere gĩa Carif Past Africa. Koguo nĩ ihinda ritũ ta a Kenya gũkenerera athaki aitũ. Timu iria iratũ represent kana iria iratũrũgamĩrĩra kana iria irũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya nĩ igĩrĩ. Kwĩna Delta Esports na CZY na ndĩrakũmenyithia atĩ no wĩrorere ngucanio ici thĩinĩ wa karabiceni yaku ya K24 TV na social media pages ciao kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Gũkũ nĩguo kameme kayo ka mũingĩ na ũririkane harĩa star 292 hash kũu mbeca nĩ nyingĩ Wangari andũ no kũnengererio maranengererio. Wena mwana ũcio ndona no wa mabanga. Ndamabanga na credit kũrĩa mwena wa Facebook live ya Kameme FM official. Ndona no wa manengererie ngĩ. Rĩu hau nĩ ihenya rĩaku na thimũ yaku na guoko gwaku. Nĩgetha andũ mone bundles. Yes. Kabisa. Kũrĩ maũndũ maturagia ngoro makĩria mũtũrĩre-inĩ mũragagia mathitirethi ũbangĩte andũ ĩna mwako kinyanĩre ũyũ gabĩro kĩgua ngoro tegenda kuma ũyũ gabĩro kĩgua ngoro tegenda kuma kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku kũrĩ mwanake wendete mũirĩtu karĩkia gũtingĩtuka kana gũkĩmakaranĩirie atamuonete iguaga nyihanyiĩirwo gacoka kaigua nĩarahikirio nĩ mbũi ingĩ gacoka kaigua nĩarahikirio nĩ mbũi ingĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa
Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Mundu wathomire kume munini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginya akĩigĩrĩrwo thũmbĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Namo Ngai nĩnjũĩ ndirĩkĩriga mbere yaku ningĩ mĩbango yaku igũrũ rĩakwa nĩ mwega nako njĩciragia oro wega ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Shamata wa Kamau athondekete kaĩ akĩrĩtwo na rũthigithia gatũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita athiana ciara cia magũrũ twaũra na kumbu andũ makamũikĩria maciringi. Tukumukora kĩhingo-inĩ ketha koyaritĩrwo taũni atĩ nĩkĩte thimiti-inĩ tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ ndagaga macambĩki athondekete kaĩ akĩrĩtwo na rũthigithia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita athiana ciara cia magũrũ twaũra na kumbu andũ makamũikĩria maciringi. Nyumba nyene matiru ciayo agaciethera thoko athondekete kaĩ akĩrĩtwo na rũthigithia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita athiana ciara cia magũrũ twaũra na kumbu andũ makamũikĩria maciringi.
thengi muno mundu gwitwo Waithaka chairman kuma kuria mwana wa Ndonyo Njeru aranjira hiyo gitaa ni moto sana. Agithire mundu gwitwo John C no kunegena aranegena niki tondu gitau ndari kuo aroria gitau weha sisi ndio tuko nemamuheire riri tumasani turia mamuheaga ale mole uka sikia gitau watu wayane haku uraiga kamwe nakaga acheze ile ingine atu wayane hake ndine na wayenge na ukiririkana kuria gwa star 292 hash star 292 hash wagare ndona no kunegererio maranengererio indo star 292 hash box gwirire hau ni 6 ucagure imwe niguo okorwo wi mbeca-ini yes Mamarua macio mwendwa na njuge ni sorry tondu ninde kumenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa mangorire ũratĩtearĩirie iga nyandĩke raini cio ciĩrĩwe mũndũ thome ũthĩithia ndũgecirie urunjo nitiko ndagwakwo nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ũndũ ingĩka yuma hakuye gutwika idia kwira ajia kuhata wangeithio ni Liz Mureu the Taban Girl ajira kwagirire kwagira ageithika muno Liz aiga ni aramisire gucoka Kameme yeguka yegutukora akajira Kariobangi Market tuko ndani sana asante mundu gwitwa Sherwa A+ Motors ajira kugeithie muno aya sokera hau ni hawa ngari endete sokera na wewe urenda sikiza tune tumande mo N kore 23175 na gutumane free dore kidu raregwo na watu mane gutumira ndumiriri kuma go Safaricom ina ndeto makiria tumande mo N kore 23175 na gutumane free dore kidu uraregwo kuma hauri urumirire makinya ukono gwa Kameme Kayo kamwe gitwambe turugitha tugucokereria o ringi na mundu ugwitwo John wa Wangari nĩ thaa thita mathaa ukimenyithio ni Safaricom mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimu njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ukenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku hũra star 544 hash sambaza furaha na Safaricom. Kayo kamweke Kameme Kayo kamweke Kameme Igana liemwe gaturumo emwe Kameme FM Sesenito Kameme Noko gatigagia Kameme Igana liemwe gaturumo emwe Kameme FM Kameme Mwako wa Kameme
kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira nenyogere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa bugwe men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya Wagashi mona ne komosa kuigagara na gafanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara Najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku Kameme kayo kamuigi Bulls ya Muago liu ni 4 times stronger. Rumbororo nende kisonia kue Ulio wale uliumenyage ninkwendete Nguririkana ngoro ne thayo Ikano iria wanyonagia nyang'itingo Nguririkana ngoro ne thayo Ikano iria wanyonagia nyang'itingo sweetie It's for you Mama thimo mitamenge muthenya kungigatuka na kunyandikira tu message twawendo ndigawoka wambo wekire niki na kunyandikira tu message twawendo ndigawoka wambo wekire niki sweetie Kiambeleria maedia Bakomanga wararanga uhimbirie Ihomode ukoma gokangorota Kayoria kahe wambo ekire niki Kayoria kahe wambo ekire niki sweetie Mama Mitamenge muthenya kungigatuka Nakunyandikira tu message twawendo ndigawoka wambo wekire niki Nakunyandikira tu message twawendo ndigawoka wambo wekire niki Kinyambi ya maedia Bakomanga wararanga uhimbirie Ihomode ukoma gokangorota Kayoria kahe wambo wekire niki Ihomode ukoma gokangorota Kayoria kahe wambo wekire niki sweetie mwega wa mwili ukireherwo ni Tea Board of Kenya. Hihi ni oya ati chai wa green tea na black tea ni ukoragwo na antioxidants iria citumaga chai ugie na cama na cigatuma mwiri waku ucanjamuke na ugie na mayu oro muthenya. Uda gikombe giaku gia chai no nyitanire na Tea Board of Kenya magikungwira miaka igana rimwe ya uhotani wa chai wa Kenya wothe thi ngima. Tea Board of Kenya,
realizing the tea promise. There's no lie, no other guy can me man love the woman in style. What a born my people, mko ready? Siku inawadia for the greatest event hapa Kenya na ni Disemba tarehe 7. Je, umekwachua tikiti yako? It's the Good Vibes Festival na Eternal Live akituburudisha kwa tamasha litakalofanyika ASK The Dome, Jamhuri Showground. Tikiti ya kawaida kwa sasa ni 2,500, VIP ticket ni 5,000 na VVIP ticket kwa sasa ni 8,000 tu. Pata tikiti yako kwa sasa kupitia ticketyetu.com. Usikose. Pulo! Wĩ muhuri wa biacara, mũndũ kĩũmbe kana nĩ ũracaria mĩeke yako invest kana gũkũria biacara yaku. Bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makĩria. Nĩ maheanaga mĩthemba mĩingĩ ya ngombo ta asset finance, corporate banking, o ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahingia mabataro maku. Kũmenya maingĩ megiĩ bengi ya NCBA nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nyina wa Karanja nĩ kĩmwana ararĩra ũguo hau thutha. Ndikĩriganĩirwo nĩ mũgate wake wa King's Mill Bread na nyuma ndĩũkuĩte tũgĩthiĩ gĩcagi mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Ngarora ngari tu tũũcokere. Tũrakiũcokera wake na no tũgũre nduka-inĩ o yothe, ona nduka ĩno ĩ haha rĩ tũngĩkĩwona. Haya, gwere ũrĩkũ? Oya tete ya white, nene ya brownie na ndũkariganĩrwo nĩ cakes, buns na scones. Nĩ tũrabatara mĩgate mĩingĩ gĩcagi nĩ ũndũ wa Christmas. Kingsmill Bread nĩ mũgate na mbemwe ũtambũrĩkanĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũgate wa Kingsmill ũtũmaga famĩlĩ yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Christmas ĩno reke famĩlĩ yaku ĩkenera mũgate wa Kingsmill Bread. Oho twĩna buns, scones na cake ciĩna flavors mwanya mwanya na ciĩna cama mũno. Kingsmill Bread, the best of the best. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 24 mweri uyu turi, His Grace Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Ni Sunday ĩrĩa tugakorwo tukihura na mbara cia kĩroho, turũĩrĩre mĩtũrĩre itũ kumana na maroho moru ma aragũri na arogi, na tugarũranie ciugo iria ciothe cianario mũgarũ na ithuĩ, irumi cia ndĩra na tumomore magongona mothe marĩa magiragia tuthie na mbere. Jeremia 1 wa 10. One ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa mothamaki, nĩgetha ũmunyage na ũmomorage, wanangage na ũng'aũranagie, na wakage na ũhandage. Ni Sunday no yukite tariki 24 November, kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Tower. Service ya mbere nĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginyagia thaa 5:30, nayo service ya kerĩ nĩ kwambĩrĩria thaa 5:30 nginyagia thaa 9. Nyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Kũringana na watho na mĩtaratara, mbunge ya Kiambu nĩ ĩkũria mũingĩ na anyiti itemi makĩyumĩria kũrehe mawoni na mendekithia megiĩ Kiambu County Supplementary number 1 Budget Estimates ya mwaka wa 2024 na 2025 ĩrĩa ĩrĩ mbere ya Budget and Appropriation Committee. Mendekithia maku no ũtũme kũrĩ Clerk, County Assembly of Kiambu, P.O. Box 1492 code 00900, kana ũrehe wabici ya Clerk, Assembly Buildings Kiambu, kana ũtũme email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya kana tariki 28 mweri ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kopi ĩno no ũmĩamũkĩre kuma rũrenda-inĩ www.kiambuassembly.go.ke. Amayokaga thutha ingĩ oĩ warĩ wakasi ĩtingeteire gwakwa ĩndĩ marĩ gũgĩtĩka matirĩ mwaheri na mwarĩ mũnini mũrio ona ũrĩrwo ngengere na mwana mũnini mũrio ona ũrĩrwo ngengere wanjĩrĩirie kũnjũragia kaĩ mũtumia wakwa ataiganagĩra twĩ nake tondũ atarĩ na mwĩrĩ niĩ ndakwĩra nĩ gwombirwo
wena yokanjokeria mundu akigura kabisia mbaga guthukia ritu mundu akigura kabisia mbaga guthukia ritu wanjeririe kunjuragia kai mutumia wakwa taiganagira twinake tondu atari na mwiri nienda kwira niguombirwo wena yoka njokeria mundu akigura kabisia mbaga guthukia ritu mundu akigura kabisia mbaga guthukia ritu wagithire na mbere uthirwo ni ngoma ukengarura meciria wakwa ngiriganirwo ndona mutumia wakwa ona nitamuthige ona ngiandugeire nyama ndona gehana tiri ona ngiandugeire nyama ndona gehana tiri ngai ndatiganagiria mwana tare na thau niandutire ngurunga-ini cia mikuru ya giku uria mwagutaga wira nimwekire magendo mukenyito muri atatu mukioerwo king'ong'o mukenyito muri atatu mukioerwo king'ong'o niwaire mundu miakena inyothe muri atatu endo wakuwa setani ngicokeria setani na ngicoke mutumia uria wari wakwa koguo wenda waku uthiukuria setani koguo wenda waku uthiukuria setani oko tengerete ngeithine cia ngai nyina wanya kuimbego atowatiririe notige kurira tondo ni wateirwo nie ndateirwo tene ukatumaniririe na no twakeretwo ni John Ndamethio utoro na moyo andu itu tikibandi ukiuga ni wana ne wakirokunda ukaturumisi uturo rio haraya kuipi onani ndirareo ndere kinyo mbembe ndere ngere itara utha wa miakena ona atakurite ndero nio kiundu ndona atariroto na no twakeretwo ni John Ndamethio utoro na moyo andu itu tikibandi ukiuga ni wana ne wakirokunda ukaturunga isi uturo rio haraya tanjetera moya tondo ni muthuri ni onagite maingi okiaekirira gia kurunga misi tondo ni nyonaga erugamite wega na no twakeretwo ni John Ndamethio utoro na moyo andu itu tikibandi ukiuga ni wana ne wakirukunda ukaturunga isi uturo rio haraya o amuratha maitu manewe kaega ne kurunga micie iria miraguku ariria tumia mato egitio mama gagucenjia maitu no gukuma na no twakeretwo ni John Ndamethio
utoro na moyo andu itutie kibande ukiuga ni wana ne wakirukunda okaturumisi uturi oraraya. Asante sana mitabaine ya kameme kayo kamwe igiocia getwo John wa Wangari nora kunegereria rwimbo emwe kwemwe kugerera mitabo ya kameme FM na ukiririkana kule wa *292# uthuka kuucagura ka box kamwe ata ukorwo we ukinikiriria mweri wa November ukinikiriria wina cash Wangari wena shiriki 300 icio ti mbeca nini. Ndakwira ni cingeneo ndingiroka. Matatu ri. Matatu ni kuhurukanga mucie kinya December. Ni mweri uyu no yungi. Bata ni ukihuthirwo wega. Yes. To he kundu ngigithie ukore 300 ri. Ni change. Ni cio tukomwe. Ni. Tamuthuri uria. Amuranga. Ucio ciathira mugwanja imagine. Koguo wibange. *292# ucagure ka box kamwe unegererio mbeca. Kuo andu no kwihotanira marehotanira. Ogana gwa kameme kayo kamwinge. Anga kumenyithia twi live. By the way no ramanegereria credit kuria Kameme FM official. Kuria gwa Kameme FM official Facebook. Ndiathie kuneana credit thaici. No. Dakroda neana ewenge. Kwa urekeneane nimepatiana 2 so far. Yeah. Neana yo. Uthuka Facebook. Nokaiga no wonerwo. Na marathi magakora ne used. Ni wotana hiuka ho hindi yo gwikirite. Ni utengere. Yes. Katore he biro ciga nona. Tugucokereria na rwimbo makiria na mundu gwetwo John wa Wangari. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, the German FA Cup, La Liga, Serie A, and all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Tabasamu ya Christmas kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Kameme Classifieds. Hihi we murimi wa bebe uragieka ni fall armyworms kana goga. Green Life Crop Protection mena dawa ya gikiro kia iguru ya kunina goga neo Escort 19EC. Escort 19EC ihoragwo maita meri hari life cycle ya bebe riria cina wiki 2 kana 3 na riria uraihu wacio kinyete maru. Ni undu wa moimerera mega ni wega gutukania Escort 19AC na folia ya lavender toto iria heaga bebe ciaku nutrients riria cirakura na integrate ne sticker ya gutigirira ati dawa ino niraruta wira wega. Escort 19AC yonekaga Agrovet hakuhi nawe. Green Life Crop Protection, ukulima ni Green Life. Kameme Classified. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitana na kamiti ya migunda niyo NLC nitanyita guthurima na kugacirithia ng'ondo ici nigetha guteithĩrĩria aria matari na taito maheo. Ngoiro video-ini Ngoiro Fithigio
Nashu Dasha na Nashu Mekoyoine. Ene ng'ondu ici nĩ mekũrio magakinya Kikuyu Township Primary School kuma tarĩki 25 mweri ũtũrĩ o nginya tarĩki 29 mweri ũtũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici: original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ, kĩbandĩ kana passport, wũira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria no ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani wa Matagi, making Kiambu great again. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tea Board of Kenya. Hihi nĩ ũĩ atĩ cai nĩ ũrĩ ũhoti wa gũkũnogora ona ũndũ ũmwe na gũkũhoreria meciria hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na stress, nĩgetha ũkahota gũikara ũcanjamũkĩte na ũkahota gũkinyanĩria matanya maku. Kũnda gĩkombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya guothe thĩ ng'ima. Tea Board of Kenya, realizing the tea promise. Botereke nguire ndirarĩ kwa wa magi maena gĩtĩ kĩho kĩracomoka no Kĩu gĩtagwo rikiraina gathemba. Atĩ rikiraina? Yes. Nĩkĩo thikũ ici arenda mĩcemanio ithiagwo gwake, mĩcemanio gwake hingo ciothe. Ona ngwatanĩro ĩratũra gwake. Atia Kaĩ magũraga kũ itĩ ici? Ici ciumaga gwa kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Aya nĩo athondeki a itĩ ngũthi na itanda Kenya yothe handũ ya rũma. Nĩ onani nĩ ngwenda makoragwo kũ nakũ? Makoragwo kũrĩa Nyĩrĩ, Nairobi na Naikuru. No nĩ maderivaga Kenya yothe handũ ya rũma. Na rĩu ingĩenda kwaranĩria nao nĩgetha mbuke rĩ ingĩmaruta kũ? Namba cio cia thimũ nĩ 0716335555. Wauga metagwo Modern Furniture Pacific? Ĩni. Nĩkuo thiĩte. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November. Kameme FM, Kameme TV, tunyitanire na ini a Mount Kenya. Netukuharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkocemania na ngũthi cia Mũthiki Live, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Mzima, Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kill, Lucy Ng'ang'a na Gigi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo, na kuingira ni free. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwana wa Malindi. Rĩu The Herbal Land Limited me haha nĩ ũndũ waku. Mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass no riganĩtie na Galana Kulalo. Kwĩna maĩ nĩ amu Sameta Lake ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire. Gũkũ ĩka ũrenderio 300,000 only na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments. Na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu kũrĩa wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demi, Fielder kana Probox. Hũra thimũ 0707 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers Ruiru ona kana Elika Plaza Thika. Mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ ngetwo Mr. P. Na nĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na nĩ twagĩcokereria. Na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo John wa Wangari, mũndũ ũgwĩtwo Thuo Marĩ. Hamwe na kanda ya Kinanda. Nĩguo.
Amanegereria nakora amanegereria credit yake. Bado niko na credit hapa. Twacoka onia twacoka kuina na John wa Wangariri niguo ngumekiria credit ino. Nĩ makĩguthũke harĩa Kameme FM official. Yes. Twi live kũu mwena wa Facebook. No thiĩ kũu wĩkĩrĩte namba icio cia mbere. We no gũkobereria ici ingĩ wĩkĩrĩte hash. Tũthiĩte otherwise gũtigwo hau ũkĩnegena ũkiugaga ati iko used imeenda. Agĩthio nĩ Ndung'u Flapper. Ndageithĩka mũno Flapper. Kũrĩa mwena wa Kamwangi. Kũu nĩ kũrĩa gwitũ. Kamwangi. Mũndũ etie na kwao. Yeah. Mse wa Kamwangi. Gatundu North. MP wanyuta wote. Tigana hanie. Ajira geithie Jesse hau matũthikĩrĩirie mũno makĩria. Na nĩ wageithio nĩ Lilian Wasaki. Kuma kũrĩa Saki Electricals Dandora Phase 4 Destiny Court. Nĩguo. Yeni. Nĩ ndageithia wa gwitũ wetagwo wakiri mũrĩu ageithĩke mũno. Asante no wageithio nĩ Devi wa Tender Touch Kinyozi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Alice. Nĩguo. Ici ciatũmwo nĩ mũrĩithi wa Keno. Mũrĩithi wa Keno. Ranjĩra ndĩmũgeithĩrie ndagĩtarĩ Alice. Ndanageithia Taban Girl. Anga nĩ kwanyitanire. Kuma nja kũgeithio nĩ marĩ, nĩ thuo marĩ. Maũndũ marateng'era thikũ ici. Shiro Bonyeza nĩ akũgeithia. Nimesalimika sana Bonyeza. Sam Hong kũrĩa mwana wa Naivasha. Nasema ako tuned sana. Nĩguo. Andũ maroria nĩkĩ tũtaragarũra kamera. Nĩ marenda kuona Stacy. Ati ndakĩũrĩrĩrio gũkũ nĩ andũ na sijui kwa nini anaenda. Ahana gathemba wa tene. Andũ nĩ manyita. Tia gathemba wa thaici. Wa tene. Gathemba ũrĩa ũrarĩ ho tene. Lakini za Stacy zinakaa poa. Unajua sasa huyu ni girl toto. Gathemba ndio no wamũtũmĩte kũu. Kĩndũ inya. Aina turasta tuna. Ciaka ciarĩ cia ũkĩndũ. Ano tũramanengereria mbeca. No kũguthũka kũrĩa gwa star 292 hash. Ũgacagũra ka box kamwe. Kare orona tariko kena munyaka waku. Imuthi umanengererie number 4. Ye ngomehete box number 4 na wa mbere ari ciringi 182. Tashi ari gate ndarete ati murenda kuga Stacy ena rasta. Sisi yako na locks. Ciitagwo kiria. Gicagi-inĩ ciake. Ciaga themba nĩ cio rasta. Kaĩ tofauti arĩ kĩ? Mũrauga ũguo ndaciaga mũkarutĩra andũ komandi. Tukeje. Mũkarutĩra andũ kũ rasta mandi. Ndĩna mbica. Nero rĩu angĩthiĩ njũ tũcoke tũtwarwo igoti. Mũngiuga atĩa? Watukanĩirwo. Ageithio nĩ Thũita wa Wangũi. Araiga kũrĩa Moscow Bakeries. Keki no kũhĩa irahĩa. Nĩguo. Ageithĩka mũno Thũita. Aya, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ agwĩtĩra Raji. Maina Two Bros. Eko. Yake indo kĩũĩ. Ya Maina Two Bros ndatindaga agĩtũtanga ta mũnyĩre wa waya. Yake yũkaga ĩgeraga rĩera-inĩ. Ĩna matiũka rĩe naguo. Two Bros. Ii wa gũtwĩra nĩ atĩkĩra Raji na ndarapin location. Asa, Two Bros ndabataraga gũpin. Ndakwĩra yake yũkaga. Wewe ũgathiĩ. Nĩgĩũke. Tita ya mũnyĩre wa waya. Mũnyĩre atũtwara kũ? Mũnyĩre atinda kiuga ũkai ndakora nĩkũ. Atĩ ĩra Stacy tũcemanie rũciũ PCA Mathĩra. Yes. Nĩ mũgeni wa gĩtĩo? Rũciũ ndĩ mũgeni wa gĩtĩo please. Wow. Kanitha-inĩ witũ wa gwa cũcũ witũ wĩtagwo PCEA Kahuru Church. Ũthiĩte wega. Ũcio nĩ ndĩramahe kiugo. Kĩkĩra gũthekio Ngarĩ. Kiugo gĩa kũmomĩrĩria kana kiugo kĩa muoyo, kiugo kĩngĩ gũtwara matu-inĩ na gĩkũige na njĩra ĩrĩa njega. Wow. O ta ũrĩa niĩ njikarĩte na njĩra ĩyo njega. Na mĩndĩga. Rĩu hĩndĩ wacithũkia biũ. Nĩguo ĩtagwo na Gĩkũyũ. Ĩtagwo mĩndĩga. Ĩni, cũcũ maciĩtaga mĩndĩga. Mĩndĩga ĩhana makombo. Na tene citiarĩ kĩrĩa, citiarĩ ngumo njega. Ngiatũria andũ mena mĩndĩga-rĩ. Matiarĩ ega. Nĩwetagwo, marĩ ega. No rĩu nĩwetagwo kando nĩ cũcũ wanyu wakwĩra waiga woni aici piu kũndũ gũkũ kwĩna TV. Na nĩ ndĩ mũragũrĩirwo. Na nĩ harĩ he ciĩtagwo makoma. Makoma. Marĩa makĩndagwo. Ciĩtagwo tũ.
Nĩ makoma mara manene matungu. Ai Kirinyaga no muge makoma. Karo hau oine. Kenya ndo ko tubahete rutha. Tubahete rutha. Tubahete rutha. Twaguciita uria makenda. Eko mundu handu oige ati ni ndirakuhurira thimu ri. Muga atia? Ningukuringira. Kuringira thimu. Iwe. Uzo iguru ginya station ya maka. Mundu ucio ngia kumuhe rutha atia? Ngukuringira thimu. No mangirakara ni nyonaga. Marokagiriria. Na to has ici cia concert ino igakorwo tariki 7 December. Tariki 7 December ikuria ni concert nene muno ya mwinyi gwitwa Etana kuria Jamhuri Showground na tigiti gwa thaici regular ni ciringi 1,500, VIP ni ciringi 5,000. Ticket regular ni ciringi 2,500, VIP ni ciringi 5,000 na VVIP ni ciringi 8,000 na ticket ciekuria kwa kuri kufaulu. Ticketyetu.com. Ungithi kuria mwana wa ticketyetu.com kuni kuhota kwigurira tigiti wa kuingira concert ino ire gakorwo kuria kundu gwitwo ASK The Dome Jamhuri Park Showgrounds tariki 7 December 2024. We nawe urarika kuria gwa *292# agikorwo nduracokerio kindu gigwitwo message wa ngari kana nduracokerio SMS ya kwirwo no athaka hihinya *100 5 2 5 1#. Tirafatara kuhihinya ki? Urahihinya *100 5 2 5 1#. Nigetha umenye kana wi mutaratara-ini wa gukorwo ukiamukira mbeca. Ni kuri wa *292# na uririkane kou by the way 300 cirio hau igwetereire 250 Girigana ria 80 cirio hau girigana rimwe 50 40 20 ku mbeca ni nyingi we no kuigirira ukimenyaga haha na muno ugugire namba 4 ri yo kuringana na mabu ria rathie kiambataga ri namba 4 niyo namba 4 ndirona ta herathakira hau muno 4 na 1 koguo changamka huko nugwa kameme kayo ka muingi John wa Wangari leta kitu. Simoni wa mathe kanguriri kana gangarira ngeuri ari wongi mana kururu thirathire andore njigua akorio geikambanga ugo yanga tema ihenya ndorete kondoreka na wakoro oyaga ngone ringi rimwe kana sokere maitia oyaga ngone ringi rimwe ntire haria ndaitirie ningi kono ngitawe ndikana sokere maitia ndikana wereire kwa kiumbu iterigirire ngiona tari kiama kia Ngai kumbe kiari kiama kia ngoma menyore waherithitie miaka mingi ngena twendane wanyonago atema ihenyaini ondio yonaga ki oyaga ngone ringi rimwe njire haria ndaitirie ni gwingi kono ngitawe ndikana sokere maitia oyaga ngone ringi rimwe njire haria ndaitirie ni gwingi kono ngitawe ndikana sokere maitia onando anjerire kwa ili wimile antoyo wangivata munyendi noritho naryo ondigire ngejirorokano Ngai mburo tigithira ngioria mundu ona kairitu kanare thuna taritari oyaga ngone ringi rimwe ujire haria ndeitirie ni gwiki kono ngitawe ndikana sokere maitia oyaga ngone ringi rimwe
niguinge kono ngitawe ndikana sokere maitia kwa kiumbu iterigirire kyo natare kiama kianga itubekiare kiama kiangoma amenyore waherithĩtie mĩka mĩingĩ kene twenane onyonaga ũgatema ihenya irio ndiũĩonaga kĩ oyaga ngone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga ngone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Asante sana lomine mungoni wangita wekuma wanezi semune nyondiolo mundu achenga kulia Bigane we wanchalurire wanamweni kenu kitu iyo kechera atiri ando iki agoro kiretene Oyaga ngone ringire mwe unjere hari anda itiri ni wike kono ngitawe ndikana sokere maitia Oyaga ngone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Mũnyendi tũngĩgacemania waniĩ tũnginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ũndũ indekire ũkĩrakara No toma ndeoria suria nyingi mira manjibu onaga toma ni ndimenengo na teitari mundurume Oyaga ngone rĩngĩ mwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Oyaga ngone rĩngĩ mwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangari ndĩrona nĩ igĩrĩre ngĩ kũrĩa gwa Kameme FM official fan page live. Kuna credit ingine huko sijui kama wamepata. Hiyo yaonekana wega pio. Yaonekana nginya iko ya mũndũ waku ũka nayo. Mũndũ merire mũndũ nĩ mũthenya wa Otana. Mũndũ nĩ kũmatana hĩra pio. Nigetha November ya ikinikirira ri makorwo mena kindu muhuko na maririkane na kuria gwa star 292 hash ku mbeca ni nyingi itirathira na ku no gucagura ka box kamwe kuko tina wera muingi uthi ucagure box imwe tu na mahoya maingi kuga haha niho ndirakaiguira yani tukirikireria show hata ukorwo we no kuinuka na ciringi 300 na ni nyingi tuikanie na ngikuhaira karitika ngoro yakwa ikonengera tito ya mugunda wakwa ngoro na oka waiga tutigane githie na wega na oka waiga tutigane githie na wega Kwendete nginya keme nawe mwene nuria wamonagia na sikwatini unyenda ona guteka kwendea njira atiari ona nganja akarigwo unyendete atia na twina thina akarigwo unyendete atia na twina thina akagia nganja uria kwari kurito
ndio ego eta munyaka kana mutino hari ni muthenya wari wa gatatu murini wena ria wahuriro thimu ni mama wanye Mombasa ndonire watia kuruga kiugaga mbu masoka hari andikire okire mokimbiria ngigwa mwere wa iura maikire moko aria ona ndacumba ũkĩgũtha gũtha ũkiugagĩrĩria ũkĩnjĩra nĩ twatobora ngĩkena mũno ũkĩnjĩra nĩ twatobora ngĩkena mũno mama ndakũririe mũnyendi wakwa twatoborera kũ ũkĩnjĩra nĩ marũa magũthiĩ korĩnji ndaiguire ndakena mũno mũno mũnyendi wakwa tondũ ndaĩraga na ngoro atĩ warĩ o wakwa mũthenya wangĩkinyire mũnyendi ũgĩthiĩ korĩnji ngĩkumagaria mangenete na ndĩna kĩeha nĩgwĩciria ũrĩa ngũkũmici mwenda wathiĩ Mombasa gũthomera ũmemerekia gĩthiĩ na wega gũthomera ũmemerekia gĩthiĩ na wega wa Mombasa kae onire ke munyendi wakwa twarekanire wega wakinyoka ũrathimo ya nimbo mwere nĩ wamenyithe nĩ wakinya nĩndigana kwĩgona thimo marũ wakinyona gĩthinda gwetereire ngĩmboeka nginya ngĩbanga ndikaraga tangwĩrire maitũ waigage ndĩ mũrwaru ngamuhenia nĩ kũira ngoro gĩthiĩ na wega Moenia nĩ kũira ngoro gĩthiĩ na wega nĩguo ndĩtwarĩa gũgĩtigana nawe makama akũrĩire thimũ citie kĩo nĩ cari nĩguire aria gĩthũngũ kĩana gakĩbaranja ngĩmenya rĩmwe nĩ wandĩire gĩthiĩ na wega ngĩmenya rĩmwe nĩ wandĩire gĩthiĩ na wega Ngai ndarĩaga ngima nĩ ndakĩigĩire na kangĩmĩhaka yothe kĩhingũka rũthia kanyũmba ũyũ onake nĩ mĩtũrĩa onaga na thana mũrũthia ngari-inĩ rĩa ngubu gĩthiĩ na wega rũthia ngari-inĩ rĩa ngubu gĩthiĩ na wega Enywaire twarĩa mũmenaga mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna Ngai amũhutia rĩa kĩrĩmo nĩ mahĩtia Ngai ndakomaga kayore mũndũ no aringe mũkũyũ nĩ agĩtongoria bũrũri mũmwĩroreire nĩ agĩtongoria bũrũri mũmwĩroreire Ndani wathi gũthoma gĩthomo Kĩaicendage bye bye thiĩ na wega Uratha njonini tũkona na wona wacoka Kĩaicendage bye bye thiĩ na wega Uratha njonini tũkona na wona wacoka
Tio kwana tokumale Tigo koke wanja giki kia ndege ni dhurataku Tukanariganiro ni dhurataku Tukoya mahoya maitu makinyire Ngai Uthie na wega no kinyo wega no thome wega Tukoya mahoya maitu makinyire Ngai Uthie na wega no kinyo wega no thome wega Makorera tana ciari buratha Johnny Nigitio giki kiganu kuma kuri arata Thina wega na tigo na wega buratha Johnny Sitigigia tugakiona na wona wacoka Thina wega na tigo na wega buratha Johnny Sitigigia tugakiona na wona wacoka Samania ringi wona wacoka wathira ndani wathie guthoma githomo keicendege mbae mbae thie na wega buratha Johnny ni tukona na wona wacoka Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Na ngũririkania atĩ final cia macindano ma Africa's Elite Call of Duty Mobile marathiĩ na mbere gũkũ Nairobi ũmũthĩ na rũciũ, na maya nĩ macindano ma gũtua mũhotani wa gĩkombe kĩa mbere gĩa Carry Fast Africa. Timu iria iratũ represent ta bũrũri wa Kenya nĩ Delta Esport na CZY, na ũmũthĩ timu ici ithathatũ ĩgũkorwo igĩthaka thĩinĩ wa group stage nĩguo timu inya iria ikũhotana ciingĩre mũthenya wa kerĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, na nĩguo mũthenya wa rũciũ gũcaria nĩa makahota mbeca ici iria nĩ ciringi milioni 2 iria marahĩtahĩtanĩra. Wairorera macindano maya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa TV yaku ya K24 TV na social media pages ciao kwambĩrĩria ũmũthĩ thaa 8 kabisa. Na ũririkane we nawe ũrabatara mbeca nĩ kũrĩa gwa *292#. *292# andũ no marathiĩ na mbere kũnengererio mbeca. Changamka *292# ũcagũre ka box kamwe we ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Ririkana hau harĩ ona ciringi 300 cigwetereire, hena ciringi 250, 150, 150, 170 na kĩndũ cirio hau. We bata no gũthiĩ hau ũrore harĩa nĩ gathandũkũ karĩkũ ũrona kangĩkorwo gakuĩte mbeca. Nĩ gathandũkũ karĩkũ kangĩkorwo gakuĩte mũnyaka waku. Thiĩ harĩ ha *292# ũthaka nĩ ciringi 50 weterere mbeca. Usiagete guciaje ngwatore ane matu hari nondu ngwenda unjire na ndukaithe agakana ogwa karare ani atangurwe inombeu bari yakio indiri aruta agakana ogwa karare ani atangurwe inombeu bari yakio indiri aruta nekatato datieta poniko hora gitange gotiga Winanda ya mweri umwe na nuthu nitanathie nindona hata mwiki muno na gacari karia gatucinagira iraĩ nitanathie nindona hata mwiki muno na gacari karia gatucinagira iraĩ agakana bane matumana ta mandung'uria gutiri ũtondoragira tũhiũ na tũtũitho barabucabucia ta eneri ũrĩa Uturio tendagiria makara nari nyuru Rĩgucũkĩte tarĩa o marĩ ũrĩa Gũcenjana gĩkombe na nyau
Akakana kena thakame yacomere anjikia gĩakio gatindaga hau gakĩng'ethia na kangiona kĩraĩ karũgaga na igũrũ no kanyona ndĩna ngitaga kanjia kũrĩra na kangiona kĩraĩ karũgaga na igũrũ no kanyona ndĩna ngitaga kanjia kũrĩra akakana njikia gĩakio gatinda hau gakĩtheka na kangiona kĩraĩ karũgaga na igũrũ no kangiona akanjia kũrĩra na kangiona kĩraĩ karũgaga na igũrũ no kanyona ndĩna ngitaga kanjia kũrĩra akakana bane matũmana ta mawandũng'ũ andũng'ũ ũrĩa gũtirĩ tũnoragĩra tũiyo na tũtũitho karabucabucia ta eneri ũrĩa gũtirĩ tũendagĩria makara na rĩiniũrũ rĩgucũkĩte tarĩa omarĩ ũrĩa gũcenjana gĩkombe na nyau ũranjĩra ikamake gatukĩtie nio maitũ angarĩ nĩ moreri na ndarĩ ngũĩ ona kaba ugeka na baba mbũgũ ũcio nĩwe waũraga kandĩa na magego ona kaba ugeka na baba mbũgũ ũcio nĩwe wanumagia kandĩa na magego akakana bane matũmana ta mandũng'ũ ũrĩa gũtirĩ tũndagĩria makara na rĩiniũrũ rĩgucũkĩte tarĩa omarĩ ũrĩa gũtirĩ tũcinagĩra iraĩ na tũtũitho karabucabucia ta eneri ũrĩa gũtirĩ ekeniũrũ Benina maera fani johera menya ti kwenda gwakwa nĩ gũtelefoni joy ngoeteire ko nyingĩ cia gũkũhikia ngũtware Kĩrĩnyaga ngakuonanie na ciari Njohi nĩ wahĩtĩirie Joy gĩkĩca Penina atĩ nĩ ngũmũhikia ũkĩmenya wega nĩ John ndirĩ wĩra ndutaga kĩbarũa kũiya gwetha wĩra akoneire Naikuru njũkĩte wĩra andũ ndetĩtwo ndaci-inĩ Sari na Zakayo ingĩtũma atati anjĩtanĩre ũkiuga tĩrĩa nyotu nĩ thiaga rũĩ Njohi nĩ wahĩtĩirie Joy ngĩgĩca Penina atĩ nĩ ngũmũhikia ũkĩmenya wega niĩ John ndirĩ wĩra atiga kĩbarũa ũiya gwetha wĩra okakinya arĩa watũkũthagĩra nĩtwarinye tũkĩaria ngoro citikĩendana ũthaka waku nĩguo wagucĩrĩirie wawaka rĩngĩ menya no ĩndĩ ndagĩa mũndũ Joy nĩ wahĩtĩirie Joy ngĩgĩca Penina atĩ nĩ ngũmũhikia ũkĩmenya wega niĩ John ndirĩ wĩra ndutaga kĩbarũa ũiya gwetha wĩra
ndigacoka rĩngĩ niĩ mũriũ wa Ngarĩ mandunyire ngũbia na mbete yako aya thabu ĩrĩa ndahetwo Mombasa nĩ mpenzi wangu Diana tuthiĩte kĩng'ang'ano-inĩ kĩa mziki Mombasa pwani. Na kasoki muni njoro wa Gatito tosamanie tũrĩe mbaru na tũnyembeti cia kĩrũrũ tũkĩragĩrĩrio ũrĩa tũkũgarũrũka gĩcũa-inĩ tondũ twĩrĩgenio na ngero hĩndĩ ĩyo Mombasa pwani. Mbete yao ĩndirikana gĩturwa muhimu tasamba samba ukuna na nginya yeriko ni feri na bisira tũrĩrwo mĩgongo-inĩ mwa Mbetari na kĩcingiri gĩrĩ Diana ũrĩrete Mombasa. Diana, my lovely, come and kiss me, dear. Diana, my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, you're my lovely blood. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ ũcio agĩtwo John wa Ngarĩ ina nĩgetwo Mr P na nĩgetwo wa Ngarĩ wa Macharia mũnyĩre wa waya aranjĩra kwagĩrĩte kwagĩra nĩ kwega piũ geithia wa Ngarĩ Salimika ati mena Stacy Mokeraji Thika idia kwĩra Thika ha nĩ njũĩ Thika ni kubwa na nĩ ũmĩũĩ yothe Thika hatirĩ handũ ingĩũra matatũ ya Giwa Sacco KAP 501B hingũrĩirwo Kameme ndere nĩ mambo na koda etagwo Kĩrũthi ũcio etagwo Tawara wa Gĩkoni kanjĩra me mĩtambo-inĩ mũno na mũkĩgeithia athii acio othe me thĩinĩ wa matatũ ĩyo asante sana na wewe ũrenda sikiza tune tũmande mo N kũrĩ 23175 na gũtũmane free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũmane ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ena ndeto makĩria tũmande mo N kũrĩ 23175 na gũtũmane free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Cookies rĩ araiga Mwaũra to the world te mere de kũrũgama na Mwaũra nĩgĩthĩ ndimũtarire mũhukia wa iroto utirĩ kĩhoko ũhukĩirie mũrata wa mũndũ amwĩraga ma Mwaũra we waigua nĩ ũkũina ta wĩinĩ rĩ ndĩ tũkũrũgama nawe Mwaũra tageria ũndũ ũngĩ tiga kũhenio tũkũrũgama nawe mũno ĩkarĩ atĩa gũkũ Mwaũra nĩwe mwĩna aya nĩwe mwĩna aya nĩara mareka atĩ nĩ magũkũ nĩ ndona nĩ rũkũinwo aya nĩyo backup haya tũgĩeterere baũkĩ ũthome mohoro Madhao ũkĩmenyithio nĩ Safaricom mambura maya ma Christmas sambaza furaha kũrĩ family na arata aku na njĩra ya kũma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku hũra star 544 hash sambaza furaha na Safaricom. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũka mũingĩ ũhoro wĩgiĩ economy kwambatĩra ndĩrafeel tondũ okorwo nĩ wongerereko wa indo nginya nduka-inĩ nĩ ciambatĩrĩte no kĩrĩa tũrona nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ kũhinga marahinga biacara niĩ hakwa ndiganĩire tondũ watwĩraga na kanua
no ciĩko hatirĩ na nowe mũrehia ndani ithuĩ tũtimũĩ. Mũingĩ ũcio nĩguo wamuthurire na agĩka kampeni ciake nĩ atuĩrĩire atĩ nĩ arĩtũthikagĩrĩria kuma harĩa thĩ nginya gũthiĩ harĩa igũrũ. Tungeomba serikali yetu tukufu iwe ni serikali ambao inaheshimu kanisa. Uma uigĩrĩrĩku no shamba. Mutumia uria uratharĩkĩirwo na kũgurario ũru mwena wa Naikuru gũtarĩria kĩgirĩko gĩake na arata ha mũtitũ wa Karura kuga mũtitũ ũcio ndũrahahamwo. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩcio irio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Rĩu Florence Wanjikũ na ũrĩa ũratemangĩirwo mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ Elias Njero nĩ aumĩte hatĩka-inĩ thutha wake kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Naikuru. Akĩaria thutha wake kũrigitwo, Wanjikũ augĩte mbara ĩno ĩraumanire nake thutha wa kuga meheranio na mũndũrũme ũyũ kuma kambuni-inĩ ĩrĩa makoretwo manyitanĩire ya wendia wa mĩgũnda. Rĩu Wanjikũ aroria kĩhoto gĩake kĩonekane akĩũria ona ũgitĩri kũrĩ ciana ciake ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Naikuru wa Njeri wa Kariuki. Ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũruta mũkana wa atumia gũtihangio na kũragwo, mũthenya ũmwe tu Florence Wanjikũ nĩ ekorete hatĩka-inĩ ya kũrũĩra mũtũrĩre wake thutha wa mũhũri biacara mũrunawe kũmũtihangia ũru na kũmũtiga na nguraro njũru. My fingers, all of them in this hand, the remaining one are fractured. This other one also. He also alinidunga pia deep cut. Like in my right leg alikuwa na dunga then ararua. So I ran away. As I was running away, I couldn't because of my left leg. It was stooping, fell down. So he went to the other leg. I have like 3 deep cuts. And the total cuts I got from the knife were 18. Rĩu Wanjikũ akiuga nĩ makoretwo na ngucanio hau kabere ĩndĩ Njerũ ndanamũgera ngero ta ĩrĩa amũgerete. It was out of business related issues and other issues that were a bit personal. So later on we came to an agreement and I proceeded home. He decided to be left there for some refreshment. Followed me home and when I was at the gate he came attacking me. I tried to drive off and run away and kagonga gari yake nyuma. So akashuka akiniambia gari ya nani unagonga. I locked the door but the window was open. So kazima gari na kuchukua funguo gari yenye nilikuwa nayo. Na kuona Wanjikũ atigĩtwo na nguraro njũru akĩrigwo ekũmathĩra ciana ciake atĩa kuona moko make merĩ magurarie ũru. I'm really trying to seek for justice and I really want my kids to be protected. This is the first time to be physical but the threats have been fair. I'm a single mom so I don't know how I'll raise my kids if whatever happens. So he should be brought forward. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, itagwo wa Njeri wa Kariuki. Thaitĩri a mũtitũ wa Karura nĩ mateteire ikinya rĩa gũtemwo kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ thutha wa gĩcunjĩ kĩa Kenya kuonania kwaga kũiganĩra nĩ ũtemi wa mĩtĩ magĩkũa nĩ igeria rĩa kũhahama mũtitũ ũyũ. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Gĩtaũ wa Wanjikũ arĩ na riboti ĩno. Thaitĩri a mũtitũ wa Karura nĩ mateteire ikinya rĩa gũtemwo kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa gĩcunjĩ kĩa Kenya kuonania kwaga kũiganĩra nĩ ũtemi ũcio makiuga nĩ igeria rĩa kũhahama. Na arĩ njĩra ya kwenjera nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ũrĩa wahũranĩirwo nĩ mũteteri wa marĩa matũrigicĩirie Wangari wa Maathai. Tũgekinya gũkũ na gũcemania na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arata a Karura Profesa Karanja Njoroge ũroreganĩte na ndeto ya kũhahamwo kwa mũtitũ ũyũ. Rĩu mũtitũ ũyũ rĩ nĩ wahandirwo mĩtĩ ya mũthemba wa eucalyptus na mĩtĩ ya mbaũ ĩrĩa ya mũthũngũ ecirĩtie nĩ amĩũĩ wega makĩrenga na makĩeheria mĩtĩ itũ ya kĩndũire. Mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩratũire ĩ gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa tuoire mũtitũ ũyũ 2010 nĩ tuonire mĩtĩ ĩyo ndĩagĩrĩire na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kweherio. No tũtingĩamĩeheririe o rĩmwe tondũ mũtitũ no woneke ta gĩthaka gĩakĩehera completely. Twarĩkanĩrĩire na KFS atĩ tũrĩrutaga acre 5 hectares every year tũka-regenerate na mĩtĩ ya kĩndũire na nĩgetha mũtitũ ũyũ ũcoke ũtuĩke mũtitũ wa kĩndũire ũrĩa community itũ ĩrĩceragĩra ĩkamenya mũtitũ wahianaga atĩa na waikaraga atĩa. Ahithũrĩtie kĩhumo kĩa mũtitũ ũyũ warĩ wa kĩmerera no rĩrĩa Nyakerũ aingĩrire bũrũri-inĩ akĩmĩtema na kũhanda mĩtĩ ya kĩrĩu ĩrĩa mahũthagĩra ta ngũ cia gũtwarithia mĩgithi. Ũyũ kwanja warĩ mũtitũ warĩ na mĩthĩga mĩingĩ mũno. Mĩthĩga nĩ mũtĩ kana mũthĩga nĩ mũtĩ warĩ wa ndawa ciohonia wa mwĩrĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ na ona area ĩno ĩtagwo Mũthaiga nĩ ũndũ wa mũthĩga ũrĩa wakũraga thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ. Rĩu nĩyo tũracokia marima maya mũrona twenjete nĩ gũcokia tũracokia mĩthĩga ĩyo
na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ta mũũ mĩnderendu nĩ tũkũhanda gũkũ nĩgetha mĩtĩ itũ ndĩkahotome. Tũratonywo nĩ andũ ta 60 o mweri arĩa mararĩha na makĩria rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtaraura rĩ ona tũthiaga 70 tũkamaka mũno. Kameme FM kona ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Thirikari rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe marĩa makoretwo magĩthomithia kothi itahĩtũkĩtio nĩ honge cia gũthũrima gĩthomo kĩa igũrũ bũrũri-inĩ. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũrigitani thukuru-inĩ wa Tricent mwena wa Juja. Ona gũkĩhana oro ũguo, Mũthoni nĩ yahete arutwo arĩa marahumbirwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũyũ mwĩhoko, akiuga kũrĩ na mĩeke kĩhĩri ya mawĩra bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja ya bũrũri. This country, we have over 14,000 health facilities across the country, and the facilities range from public, private, and faith-based institutions. You can fit in. And not only that, we equally have many other countries that are looking for bilateral conversations so that you who has graduated today can get a chance. Please note that those opportunities are there for you. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ wa Tricent Dennis Okech akauga nĩ maharĩrĩirie arutwo ao wega gũtungata mũingĩ, akiuga thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na andĩkani thĩinĩ wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na nja ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra arĩa marĩkia mathomo matirorĩra. So far we have sponsored around 35 students who are studying for free. These students have come from poor background and we have a kitty for that. And as we had said to our graduates, please be brave. I'm so happy that at times when our students are being taken for attachment, they mention a few colleges including Tyson and MTC and the others which I know. It means our staff are doing good work. Kuna wenye wakimaliza wanataka kuenda nje ya country na wapate kazi huko. Kwa mfano tuko na health service support. Kwa serikali wako na health service support, lakini watu wanaita home based care. Home based care sasa hii inapatikana huko UK, US and kwetu kama Tricent tuko na department inasaidia watoto waende ng'ambo. Arutwo nao makĩonekana gũkenerera kũrĩkia mathomo thutha wa kũgiginyana kwa ihinda, makĩũria thirikari gũtura mĩeke mĩiganu na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na kanya ga kũheana motungata. To practice what I've been taught in school. Beside this, mimi ni police officer. So niliingia kwa medical course juu I had a passion ya kufanya in a medical field. So that's why nilichagua nifanye hii course. So yeah, I'm looking forward to get in the hospital, ni endeavor na hizi vitu, ni help patients, practice more na niendelee kimaisha. MC Sakwamũrwo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magĩire kĩene rĩendekithia rĩrathugundwo thĩinĩ wa mbunge ĩno rĩa kũgiria MC Sakwamũrwo kũnyitaga itemi gũikia kura kũhĩtũkia ona kana kũgũithia ndereti imwe. Makĩaria na andĩki a mohoro nja wa mbunge ĩyo matongoretio nĩ Rebecca Kĩai na Ann Wachera maugĩte rĩthugunda ta rĩrĩ rĩtiagĩrĩire oro na hanini amu onao marĩ mbunge-inĩ no kũhĩtũkĩra gatiba ya bũrũri. Motion ĩno ĩrahana tarĩ kuo ĩrarehe division ya gũkorwo atĩ atumia arĩa monirwo nĩ kĩama na makĩonwo nĩ katiba nĩ magĩrĩire gũkorwo mbunge makanyinwo mahinya mao gũkũ mbunge-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ ũndũ wa andũ elected. Rĩu tũrenda kuga ũũ, ithuĩ twĩna right ya gũkorwo tũkĩvoti na ithuĩ twarehirwo haha to represent atumia na kũrĩ o represented disability na youth. The moment mauga matikũvoti, maũndũ ma mũyuthi ũcio matirĩthiaga mbunge, maũndũ ma mũndũ ũrĩa disabled matirĩthiaga mbunge. Tũkauga nĩ twaregana na maũndũ macio tondũ angĩkorwo nĩ monetwo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũvoti, tũninĩte mĩaka 2 gũkũ mbunge, mangĩonire ũndũ ũcio tene. Nĩkĩ kĩratũma mone ũndũ ũcio thaa ici? Nĩ kuga ũndũ ũyũ wao ti ũndũ genuine. Kwĩna harĩa marongoreirie gũthiĩ, kwĩna ũrĩa marongoreirie gwĩkana, nĩ maramenya twahũthĩra numbers cia nominated, they cannot go to wherever they want to go. Kũngĩ nakuo harĩa manakorwo mamũrĩtwo mbunge-inĩ ĩyo magĩtongorio nĩ Maseno Ngari makauga mbunge ĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma bata marĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ma gũteithĩrĩria mũingĩ wa Kiambu ithenya-inĩ rĩa kũhatĩka MCAs a Kwamũrwo. Ũhoro ũcio tũraigua wĩ thĩinĩ wa assembly ya Kiambu ya kũnyihĩria andũ arĩa nominated, atumia arĩa nominated mahinya.
niĩ ũndũ ũcio ndingĩũnyita mbaru tondũ tũracokio kũrĩa twaumire na rĩu tũrorete na tũratetera atumia kuongererwo hinya makĩria nĩguo makorwo me mũgambo na atumia acio maheagwo itĩ icio. Aingĩ ao maheagwo nĩ tondũ nĩ monetwo nĩ kĩama, nĩ mamũrĩkĩtwo handũ mateithĩrĩirie thĩinĩ wa gũtungata mũingĩ. Ũguo na tũtingĩhoya kĩnyihĩrio mahinya, tũngĩhoya kĩongererwo mahinya. Koguo ũndũ ũcio ta mũtumia na wanathukio na wanarutĩra andũ aitũ wĩra, niĩ ũhoro ũcio ndiraũnyita mbaru. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 7 mangĩ nĩwona ciahanda thaa 10. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũngũwe Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Tawa Wangari. Na mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ twĩna mũini ũrĩa yũkĩrĩria ũkĩte na mwaki mũnene mũno. Na nĩ mũiguire mentor ya mũini ũyũ. Nĩ ũrĩ kũndũ gĩthimwo na ũrĩa ũngĩ wa microphone ũgĩtũinĩre nĩ ũndũ wa maũndũ 1 2 1 2. Na timu ikorwo iharĩirie ngita. Yokĩmera nĩ nyĩmbo irĩkũ tũraina. Mũgwe ndeherai microphone yo haha ndĩ. Andũ hani thiĩrĩ. Rĩu andũ hani thiĩ na kũrĩa rĩ. Na nĩ masteci ũrĩa ũkũnjĩrĩte. Mũini ndangĩũkĩrĩria. Aikorwo nginya ambĩrĩria mwĩtĩo tene yo. Gwathi atĩrĩrĩ. Ona mũkiuga ndĩ mwĩtĩi. Nyambe njokere ciugo ngũgwetete. Cokera mũini. Kĩheo gĩkĩ gĩa gũthoma mohoro ndanyitirwo guoko nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njogu wa Wachira. Na Njogu wa Wachira ũcio muonaga kuma Kagoci. Nĩ anjĩrĩte ndekũndigana thutha ũini-inĩ. Tũragũthikĩrĩria. Na angĩkorwo nĩ anyitire guoko gũthoma mohoro, bata nĩ ũrĩkie story yothe na wĩine. Hatirĩ thĩna. Na angĩkorwo nĩ anyitire guoko gũthoma mohoro na angĩhotana, ona rĩu ndĩna ma anyita guoko ũini nĩ ũkũrĩra tumia woini nĩ tũraũtwara the next level. Rĩu rĩ ũraina thaa cigana? Twetereire wĩine, mwĩthikĩrĩrie tereire wĩine. Ona Facebook nĩ manjia kũingĩra by the way. Ona mambĩtie kũingĩra haya nĩ sawa sawa. Rĩu ona thĩna nĩ rĩrĩ, ũrĩa wakũnyitire guoko rĩ, onake no arabatara mũndũ ũngĩmũnyita. Nĩ ahete mataro akanjĩra wona woka gũkũ ũini ũyũ wĩna thũ nyingĩ mũno. Bas na nĩ wona rĩu inyuĩ nĩ mwambĩrĩria rĩu. Niĩ ngoragwo ndĩ pro vintage body. Ona itainĩte no ona nĩ mwambĩrĩria thũkũ nyingĩrĩra. Hotho nĩ nyingĩ. Niĩ ndĩ dancer wa vintage body. Rĩu madansa mau maku mathikũ macio mwana marasta. Nĩngũmwĩra weherio. Rĩu nĩkĩ? Tondũ nĩ ndona ndũramwendera wega. Haya Mwaũra ũraina thaa cigana? Haya rĩu rĩ mweri 30 kũu nĩkuo ngarugũrĩria rĩu kĩheo gĩakwa na ndĩmuonie ũrĩa nyitĩtwo guoko nĩ Njogu wa Wachira ũini-inĩ. Akwĩra rĩu ndũkaine? Twaria nake wega njĩra atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ wĩoneire wega ũhoro wa acio marenda kũmomora iroto citũ rĩ, tũtikwamba kũina thaa ici. Na rĩu tũkaina Friday Wimofest. That's Saturday. Ĩgakorwo Saturday kũrĩa Ashaki. Na rĩu rĩ kũu rathiĩ kũina Wimofest ĩyo rĩ,
Amomori iroto ri. Neo main act. Neo main. Aca, tiyo main tondu riri. Njogu ni ara sponsor ni Waithaka wa Jane. Riu tanjira atiriri, riu ona mundu angigeria kumomora kiheo kiu ri, no uhote kweri. No njamba cia Murang'a no iciko gathaia Dennis na mundu gwitwo Ngoni wa Thũita. Twikite atiriri ni turamariria tondu nio nginya matuhete mweke ucio na ni tukarihwo. We no urihe mundu uramenya ndange perform wega. Aya, tiare payroll-ini. Aya. He ni manda. Ono ngia hutia gifungo no. Ni muradera mathaa tondu riu twathie practice. We, pole. Angalia makite. Aya, riu iga tugacemania Ima Fest. Ii. Ni ithio tugakorwo twi kuu. Riu we ukaingira thaa cigana? Ni we ukambiririe kana ni Njogu? Star maraingira thaa 6. No riu Njogu riu ni star. Raigua Njogu ni mentor. Koguo Ngai na mbere wake. Riu ni getha nake oke. Niwe curtain raiser. Ni curtain raiser wa Njorua. Akoe kindu ndeririria ri. Na Ima Fest tondu kuu ri. Ona tega korwo i comedy theri. We. Ni tukona mwago, gakorwo kwina mwago muno. Aya. Ni goka. No tere. Kare ni goka. No tere. Nice. Ashaki, wiga ntariki thate. Bas. Godfather ni urakigurire? Tutiramba kuheana thiri citu. Sawa. Surprise act. Yes, surprise. No niki ndona tari Njorua. Niki ndona tari kugura guoya. Ndirakigura guoya ni undu wake nie. Ni guoya wagura. Mukora, ni mukainameria. Aya, tugieterere. Chonjo. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. There's no guy, no other guy can me man love me woman in style. What a one, my people! Mko ready? Siku inawadia for the greatest event hapa Kenya na ni Disemba tarehe 7. Je, umekwachua tikiti yako? It's the Good Vibes Festival na Etana Live akituburudisha kwa tamasha litakalofanyika ASK The Dome Jamhuri Showground. Tikiti ya kawaida kwa sasa ni 2,500, VIP ticket ni 5,000 na VVIP ticket kwa sasa ni 8,000 tu. Pata tiketi yako kwa sasa kupitia tiketyetu.com. Usikose. Pulo! Juma mothi mitaboine ya kameme kayuka mwigi. Wala nyama choma. Nyanya kinyathi na shira cia hwaini. Tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya. Mosi tute kufacho. Tugatigirira rwimbo rwaingira nginya o haria ho. Kigonyi negatuke mundu aka wa Kasungura. Suka. Nake DJJ agakuihorera ke nyama choma mix. Kaboom! Maremi irau no wamukire ngombo cia guguteithiriria kugacirithia urimi waku kugerera Tupande by 1 Acre Fund. No huthire ngombo ino kugura mbegu, fertilizer na indo ingi cia urimi. Kiria urafatara gwika no kwiyandikithia na Tupande by 1 Acre Fund. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kayuka Muingi igana rimwe gaturu mwemwe. Kayuka Muingi igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia mene.
Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ Mr. P kana Paul the producer. Ndawa Wangari wa Macharia. Ndawa Stacy kana dire ndĩraria kana. Wa Marasta. Haya. Ngwetha kana onani. Njĩtagwo Stacy kana. Ona nĩ ndikoragwo na kana. Ngwetha. Andũ marauga hey Njogu nĩ star. Fio. Ona taciraiga wima festival ndangĩtĩra. Sani ũcio akoragwo nginya na backup. Mũndũ gwĩtwo Ngoni wa Thũitarĩ aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno na aranjĩra nĩma mũthenya ũcio nĩ makarũgama nao. Mũini mwerũ mũndũ gwĩtwo Njogu na Captain Razor wake. Na rĩu no ũra Captain Razor ũrĩa ũngĩ hau. Na umire harĩa ha menta. Anyo mũtiri andũ ega. Inyo no mũtũme mũndũ rĩrĩ. Ngwĩra andũ arĩa mahũraga kĩheo kĩu. Ona mangĩ nĩo microphone ũguo. Mora ti kwĩgwatia aregwatia. Aca we makaruguria kĩheo kĩao kĩu. Rĩu no igua nĩ anyitĩtwo guoko. Na no igua nginya nĩ atuĩkĩte star. Acha nikwambie kiburi iko pale. Mnani waste ya time naenda practice. No nyende kũmenya nĩ ha mara practice ra. Onyende. Mwabithi nĩ Sir James. Tageithĩka mũno. Aiga no Ngai mũtheri. Nĩguo. Ko marauga atĩa. Na by the way ririkana kũrĩa gwa star 292 hash. Mbeca nĩ nyingĩ. Na nĩgetha wĩtĩkie mbeca ciĩkuo rĩ. Ndũreke twethane na hotani maigana ona o gĩthomagĩra kũu Facebook. Nĩguo. Stacy nĩ ame Facebook. Facebook ĩna Beatrice Ngania nĩ akenio mũno nĩ ũhoro ũcio wa Njogu onake arauga ndagatĩra Wima Fest. One kĩheo kĩu hena ũngĩ. Nĩ mwageithio nĩ rĩrĩ? Nĩ Tom wa Smart World. Harĩ arĩ nĩtũramwetha ena goodies cia Dubs. Hena Tiwa Esther amwasalimia sana cha Jenkins wa Mwangi. Wakwa Ben. Wakwa Ben. Hena Mwangi Stanley. Ndethana na mũndũ gwĩtwo Philomena Waithera. Philomena Waithera Njagua rĩ. Tiguo nĩ kĩ anengererio. Arotani nĩ ingĩ. Kũrĩa gwa star 292 hash. Star 292 hash. Thiĩ mbere na gũthoma. Mageithio nĩ Thuo wa Wangui na Joseph wa Home. Arauga we love you all. Aww. Sone Johnny ũragamba ng'o. Na no ũcio watũma na ngeithi? Thuo. Egwĩtagwo atĩa? Ũgatũmĩrwo ngeithi nĩ Thuo na ũkaiga Aca. Iyo nĩ toxic masculinity. Ndũkanjarĩrie gĩthũngũ. Ndethana na mũndũ wetwo Philomena Waithera. Philomena. Ũhoro waku? Njĩtagwo Faru producer ndakũhũrĩra kuma gwa Kameme. Tondũ ndĩramenyithio we nĩ wa guthũka harĩa ha star 292 hash. Wacagũra box number cigana? Box number 4. Box number 4? Ndehotanĩra ngiri 252. Ngiri 252. 252k? Hey, congratulations. Thank you. We Saturday yaku nĩ yakwagĩra. We November ndũngĩrira. Ndingĩrira nyambe ndware ciana handũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ handũ hetagwo atĩa? Gatitũ. Gatitũ? Asante sana no tũgeithanĩrie mwena ũcio. Ngũmageithia. Congratulations. Thank you. Na nĩ Wangari we nĩ ũgũkĩrĩte na kũgũrũ kwega. Jaribu number 4 pia. Number 4? Ngeria na thimũ yaku number 4. Haya. Mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga na Stacy na Wangari meko mũthĩ tũthiĩ. Mũndũ ena mũthĩ nĩ aciari marahotana. Nĩguo ciamba gũtwara ciana handũ. Haya, star 292 hash. Ona Njoni nĩ akũnengerwo mũgererie. Ni ngeri number 4. Kichagua box moja tuende number 4. Box number 4. Kana nguona. Stacy agũtũhete box number kĩ? 3. Yakime 3. John yake tugerie 3. Wegeria 3. Ahotana ũngaire. Ni ngerie 4. Pin 0. Karibu niseme. Johnny ikira pini. Kianjikire. Ndũngĩtwĩra. Pini ndene ya mũndũ wothe. Wakorego mana aya bas. Oka. Number 4 na number 3. Star 292 hash. Kia tuone.
Oka, ndakwira atia. Jigue. Eyo. Nejugire. Niliwan. Audio kani ukwanira neke ina Stacy. Sisi mutheno kero gutire bia cia ranji. Ao. Andu gatekira kugurerwa boso. Sawa. Mwera ni cigana. Gwitinda kimaka. Ni cigana. Wangari. 10,000. Kani namba 4 ndakwira ikuo. Ndare na mwako. 10,000 cigia kake. 10,000 na limiti cigia. Haya, Johnny nawe. Johnny tatuire Johnny yaku yoka ke. Yako ni ora. Yaku ni ora. Yako ni lose. Ni undu wa ki, ni undu tondu oya namba 3. Ugea 4. Wewe ukihokete Wangari uguthakira wega. Aya nengera Stacy thimu. Akangaria ringi. Waingi hota na matatu. Star 292 hash. Star 292 hash. Ucagure ka box ni kamwe. Karera kaigwira. Muthe ndathaka na number 4. Ucoko number 4 ringi. Number 4. Riu kuheo king'ori. Number 4. Giri 50. Yosi shida. Star 292 hash. Tatarere. Tuone tiare niere. Hana ta mundu iretie thiko Johnny. Usikubali kununuliwa mbosho leo. Siwezi. Akona do. Johnny. Ndorehe rwimbo. Ye muthe ndakiirie thiko. Pawe na bia mwiroreri. Ani utukanirwo aheta na mwiroreri. Oko ndaigwa mageta Stacy wa Madrid. Kabisa. ngokira ngigwa kurira mwendo ai ndarikia kwigwa gitondo giuka ni wendo ni waiwite tugi gikwaga ndiraga yotakana ungembetiwa gya kuikia muthenya ucio nie ndiona toro njiguaga kuiyũire marurumi njiguaga kuiyũire marurumi watonyire thakame-inĩ yakwa ũkĩingĩra o nginya mbatimuni ũkĩambata na hakiri-inĩ nowe ũkĩhumbĩra na mathagu maku nake akĩrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kwĩra ciari nĩ ngũkũikia makoiga ndingĩgũra na kwangĩa makoiga ndingĩgũra na kwangĩa Gata toto kenywa sai Yona